mengi kuwa hapa, kwa maana tunaangalia wakati, tuangalie masaa, kwa maana hatutaki tuwe na muda mfupi wa Mungu. Kwa hivyo wana Kanyanyini, karibuni sana, naye Mungu atubariki na tutende mema, kwa maana ni ibada ya shukrani na ni ibada ya Mungu, kile ambacho kinamfurahisha na kile ambacho ni kizuri, na najua kwamba Mungu atatubariki. Wana Kanyanyini, ni nyinyi ambao unasubiri. Kanyanyini, karibuni sana, tuwapigie makofi mazuri.
ni mgeni wa Mungu. Tupigie Mungu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaingia katika kipindi cha kutoa miujiza. Muda ukifanyia, wakati huu ni wako. Muda inakiama. Mtu ambaye ametendewa muujiza ama kutoka ufikirie, ama wakati uliingia katika haya madhabahu, kuna ile jambo ambalo wakati huu ni wako. Karibu sana. Bwana asifiwe. Lakini kupitia madhabahu na nguvu ambayo Mungu amempatia nabii wake, akamwezesha saizi yako na mtoto wa baraka ambao Mungu amembariki. Pigia huo muujiza makofi mazuri. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina yangu ni Priska, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Nashukuru Mungu kwa uhai. Yes. Na kunipa uzima wa mwili. Amen. Hiyo ni muujiza. Amen. Makofi mazuri. Sifa, shukrani na utukufu irudie Mungu. Yes. Akaiwa Jeremia nowe kai. Amen. Makofi mazuri. Muujiza wa siku ya jana. Kwa hivyo pia si lazima ati ya kwamba upatane na nabii wa Mungu hadi kuandika ujumbe. Mungu bado anatenda. Pigia nabii makofi mazuri. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu naitwa Esther, mnanikumbuka 2023 nikiletwa hapa kama nikiwa mgonjwa. Yes. Kwa Thika Road. Sikuwa naweza kutembea, nilikuwa na bembwa. Nabii ya Mungu akasema ule mgonjwa ako pale nyuma aletwa hapa mbele. Yes. Thika Road. Nikaletwa, nikakaliwa kiti, nikaombewa. Nabii ya Mungu akaniombea maombi kubwa sana. Kutoka hiyo siku nikapona na nikasema makofi mazuri. Mungu. Sasa nilikuwa na shiriki na watu wa Thika Road. Sasa hii na shiriki na watu wa Kanyanyaine. Watu wa Kanyanyaine oe. Huko ndio na shirikaga. Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe. Makofi mazuri. Anakiri Mungu ya kwamba aliletwa kama hajileti. Saizi si anajipeleka. Ulile gai wa Jeremia makofi mega. Ni Mungu ambaye huwa anatenda. Unakuja ukibeba, unatoka ukijipeleka. Pigia huyo Mungu makofi mazuri. Karibu sana. Kanisa hapa na asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Naitwa Shoshoaia, nimeokoka. Asubuhi njema. Yes. Kulikuwa 206 mwezi wa 8, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kama hii sasa tuko. Yes. Sasa mimi nilikuwa mgonjwa sana hali mahututi. Yes. Mwezi wa 8 kama mwezi hii wiki tu tuko, nabii wa Bwana akakuja. Malisa siku 3 nikaenda ward nyingine. Hiyo ward nyingine nikaenda nikatibiwa, nikafanyiwa operation. Hiyo operation nilifanyiwa nikapona kwa siku 3. Kutoka hapo nikatoka hospitali, biro ilikuwa pesa mingi sana. Pesa mingi sana, ililipwa na mtu hata sikujua nani alilipa. Lakini nikashukuru Mungu kwa sababu niko uhai. Amen. Sasa nataka kumwambia mwezi kama hii wa 8 mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu mtumishi wa Mungu ndio hiyo mwezi alikuja kwa hospitali akaniombea na nikapona. Amen. Sasa tuendelee kuombea mtumishi wa Mungu. Yes. Na tukue tukimpenda sana kwa sababu anatusaidia sana. Yes. Kama sio yeye mimi ningekufa hata singekuwa uhai. Yes. Tuwe tunamuombea sana na wale maadui wanamkimbiza tuwe tunawakemea wote. Yes. Na Mungu ambariki na tuwe na siku njema na madhabahu mzuri. Asante, mbarikiwe sana. Makofi mazuri. Yeye yake ni kukumbuka huu mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anakumbuka alitembelewa akiwa kwenye hospitali, lakini saa hizi yuko hai na anasema hangekuwa hai. Pigia Mungu wa Jeremia makofi mazuri. Karibu sana. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naitwa Ana ama Mama Kevin. Kwanza nikushukuru Mungu kwa ubali ametufikisha. Sifa na shukrani zimrudie Mungu. Yes. Ya kwanza takushukuru Mungu juu nilienda ushago. Yes. Safari na nikarudi. Yes. Hiyo si kawaida kwenda na kurudi. Hiyo ni neema ya Mungu. Amen. Ya pili, kuna ile Friday tulikuwa huku
kesha. Yes. Hiyo Saturday kitu saa 2 usiku nikapigwa simu. Yes. Kaambiwa madhe amegonjeka, ongei, amelala tu apumui. Yes. Sasa mimi kama mtu tu mimi nika lose hope tu, lakini nikaambia watoto wangu, yes, jeni tuombe. Mungu usikia maombi, na nabii wa Mungu ametufundisha maombi. Yes. Tukaomba, tukanil tu tukaomba. Vinye tu tulimaliza tukaamka, mimi nikapigwa simu kutoka ushago, nikaambiwa mamangu amejisikia. Yes. Nikaambia Mungu sifa na shukurani zimrudie. Hiyo ingine, hiyo Sunday, hiyo ilikuwa Saturday. Sunday tukitoka hivi juu church ilisha mapema, nikakutana na nabii pale kwa mlango. Akaniambia usiende home, tukutane Dadora. Nikaenda Dadora. Akaniambia mamako penye aligonjeka haikuwa mzuri, akasimamisha roho ya kifo kwa mama. Nikaambia Mungu sifa na shukurani zimrudie. Hiyo Tuesday Bishop akaniambia niende Dadora. Nikaenda tena, akaniambia nilikuwa na shida ya tumbo. Akaniombea na nikapona. Sifa na shukurani zimrudie Mungu. Hiyo ingine ni babangu alipass February. Na unajua figa ya baba ndiye inaonekananga ni kama yeye ndiye pila wa home. Venye father alipass, watu waliongea. Juu sasa waliona hiyo boma, si hatuko wengi kwetu. Si tuko wawili, mimi na bradhangu. Bradhangu ni yule wa 1, 2, 3 na uko nje. Sasa wakaona hiyo boma, mamangu hakuangi ati na hiyo nguvu. Kaona na waliongea, mimi niliambiwa tu. Lakini nikaambia Mungu, sisi tusionekane, wewe ndio unasimamishanga boma. Na kutoka hiyo time saa hii ndio wanasema na wana confirm yenyewe boma imesimama. Mimi nashukuru Mungu ni juu sisi hatukujisimamisha ama tujionyeshe. Tuliambiwa Mungu, you are the head of this family, na wewe ndio utaendelea na hii family. Najua wenyewe wenye wanatutakia mabaya wataibika. So Bishop ametushikilia, juu in case of anything ukimtumia message anasimama na sisi. Kukiwa na shida anasimama na sisi. So nataka kutushukuru Mungu na tukae kwa Mungu, tuombe na mbio Mungu aendelee tu kutushikilia. So may God bless you in all things. Mungu atatusaidia na tutatoboa. Mungu awabariki. Agoco Ngai. Bwana asifiwe. Nitago Wakaro kuma Mwiki. Mwathani arogocwo. Ni ndoka kugathiriria Ngai wa Jeremia ni tondu wa maria njikire. Mwathani arogocwo. Tuwe ekire ni niekire. Mwathani arogocwo. Amen. Ni tondu kuri February. Yes. Kuma January. Yes. Ndaiguire mwiri uru. Yes. Nere ndaiguire mwiri uru. Ni ndokire kanitha Dodora, ngithie Thika Road, no ndiahotaga guthie. Bwana asifiwe. Amen. Maguru maya marugagira Ngai wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiahotaga kuruga. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. We utari handu kenagira Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. We utari wakinya handu. Yes. Ugakinya handu karemwo ni guthikioro. Mwathani arogocwo. Kana karemwo ni kuoya nginya tumai kana gikombe guthandia gikombe. Bwana asifiwe. Amen. Gocaga Ngai. Mwathani arogocwo. Ni tondu ni kuri Ngai matuini. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni ndirikarire mieri 7. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Na muthenya ndaruteiru igongona Mwiki. Yes. Ni ndungata ya Ngai. Yes. Ciana cia Ngai. Yes. Ndamwira ni muthenya uyu ungi ndokiraga rucini ngageria kwinyitirira metha. Bwana asifiwe. Amen. Thutha ucio Bwana asifiwe. Amen. No hindi yo ndarutirwo igongona kwari Thursday. Yes. Kumanagia na hau. Yes. Muthenya ungi ndokirire. Yes. Ngigwa ngiamba kwa act. Yes. Uria ndira
andu arutitwo ni Ngai mwathani arogocwo Amen. no ko kuri undu ekeirwo ni Ngai aragoca Ngai naguo mwathani arogocwo tondu nie ndiragoca Ngai na mwiri wakwa mwathani arogocwo tondu ni honete ngahona githuri ngahona maguru mwathani arogocwo Bwana asifiwe na riu ni ndirahota gwitwara ndanyitirirwo ndokire ndondora ni kunyitirirwo ndanyitagirirwo tondu ndingehotire guthi mwathani arogocwo Bwana asifiwe ndi Kariobangi kwä ndarutĩirwo igongona haha ndingĩahotire gwĩtwara mwathani arogocwo Bwana asifiwe no nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa Jeremia mwathani arogocwo Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega nake ndungata ya Ngai atũrio nĩ Ngai na ongererwo hinya maita hinya mwathani arogocwo Bwana asifiwe ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime na amũhe candi ya kĩrathimo makofi mazuri. Anashuhudia yale ambayo Mungu amemfanyia, ya kwamba alikuwa mgonjwa hangeweza kutembea, lakini Mungu akakuwa wa kumfariji na saa hizi anatembea peke yake. Hulilaga Yesu makofi mega. Karibu sana. Praise be to God. Amen. My name's Mary Mudhoni. Yes. I'm born again. As part of my testimony. Yes. There was a time I remember I was very sick. Yes. I was admitted at Kiambu in a hospital called St. Bridget. Yes. I had a stroke. Yes. In fact, I couldn't be able to do anything on my own. Yes. I was used to do pool in a commode. Yes. Those who know about a commode. It was like I was dead anyway. But this God of Jeremiah, yes, he said, I have not finished with you. Yes. You are going to start praising me and doing kegosho. Yes. At that time, I had a catheter. I couldn't do wee again. I was put on medication. Yes. After that, I couldn't walk on my own. Yes. I used to do wheelchair. After that, God have mercy on me. I used to walk on hard crash. I'm telling you a testimony. Yes. Sometimes I do cry. Yes. If I remember this God, where he has taken me from. Yes. He's taking me far. Yes. I'm just talking in English, not that I'm proud. Yes. But to remember that where God has raised me, I was just like dead. Yes. I was the Lazarus of that time. Praise be to God. Amen. Praise be to God again. Amen. I'm happy I have the joy of the Lord today. Yes. I know that with God, he's a healer. Power of God, yes, is upon you. Yes. My sisters, my brothers. Yes. Whether you are sick, very sick, yes, he's there for you. Amen. He's gonna come where you are. Yes. He'll see you through. There's another testimony. Through prophecy of Dugataya Gai. Yes. He said that our kids, our children, yes, boys and girls, they are not going to suffer anymore. Yes. We are going to be paid, yes, either scholarship, yes, or bursaries. Yes. And we are not going to suffer anymore because of education. Yes. My daughter was sponsored by Sakaja. Yes. From Form 1 to Form 4. Yes, makofi and mazuri. was paid. That is through prophecy. Yes. Not that I'm proud of showing off. Yes. Now she's going. Weza kujinua akaweka madawa, lakini sasa yuko hai kwa maana weza kujinua akaweka madawa, lakini sasa yuko hai kwa maana inapewa Mungu pia, ndio Mungu makofi mazuri. Amerudi akasema ya kwamba Mungu amesaidia watoto wake ambaye ni msichana, ya kwamba neno ambalo nabii huwa analitamka ya kwamba watoto wetu hawataweza kuangamia. Hilo neno likafanya akasoma kutoka form 1 hadi form 4 na saa hizi atakuwa na join Moi University. Huyo yuko Kibega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka. Yesu ni Kristo.
o mwaka. Yes. No rĩrĩa ndatwĩkire wa kumagara ngĩũka gĩikaro kĩa Nairobi. Yes. Niĩ ndokire ngĩũka ngĩambia kũgĩa na mũrimũ wa kũgũaga. Mwathani agocwo. Amen. Sasa mũciĩ witũ rĩu kwerĩkanaga atĩ nĩ niĩ next ndoka gũkua. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ ndatuĩkire wa kũtharwo nĩ Ngai agĩtuĩka kũnginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndathiaga ngarora tũburi tũrĩa tũbangĩtwo mũciĩ witũ. Yes. Ngamaka mũno ngacoka ngerĩgĩrĩra atĩ nĩ niĩ njokete tondũ mũciĩ mokaga makaigua atĩ no ndatuĩka wa kũgũaga. Mwathani agocwo. Amen. No Ngai nĩ atuĩkire wa kũndũma na ngĩtuĩka wa gũkinya gĩthima gĩkĩ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ gũcokia ndacokeria Ngai ngatho. Yes. Atĩ ona kũngĩtuĩka kũronekana atĩa mũciĩ. Yes. Tuĩkaga kũhũrĩrwo thimũ. Ndirikana atĩ nĩ nduĩkĩte wa kũrũa. Mwathani agocwo. Twakuaga nĩ mũrimũ mũciĩ gwatũraga kuaga nĩ mũrimũ wa cukari. Mwathani agocwo. No Ngai nĩ ekĩte kĩama atĩ gũtuĩkĩte wa mũrimũ ũcio ũtuĩkĩte wa kũrũgama. Mwathani agocwo. Gũtirĩ gwakuo nginya thaa ici tũrũgamĩte haha atĩ Ngai witũ nĩ atuĩkire wa kũrũgamia gĩkuũ mũciĩ witũ. Na Ngai witũ amũkĩre ngumo na ngatho. Asanti. Bwana asifiwe. Tuchukue tarasha tupande hadi pale Shell tuende tukachukue nabii wa Mungu. Tuje pamoja sote, tungekuwa nje, tuchukue tarasha tuende tukachukue nabii wa Mungu, tumkaribishe kwenye madhabahu, kwa maana siku ambayo tulikuwa tumesubiri. Asante sana waka Jose, utaniwia radhi kwa huo wakati, samahani. Wote tutoke nje. Aya, youth ya Kanyanyaini nayo ikuje hapa mbele. Mchungaji Ann, karibu sana. Alafu waimbaji wetu Maina Konjo wote tungekuwa hapa, au wengine tuchukue tarasha. Tunasubiriwa pale na hatutaki kupoteza wakati. Wanarika wa Kanyanyaini, nyinyi tunasubiri hapa mbele pamoja na waimbaji wetu Maina Halioli, Maina ni wetu tereire. Hawa washirika wengine tungekuwa tushafika, na tusisahau kuchukua tarasha. Niambia hivyo nikisubiri wanarika wa Kanyanyaini wanarika. Tuangalie. Wengine nao tujaribu kuchukua wakati. Tukimbizane na wakati. Waimbaji. Maina. Yes. Asante. Maina. Asante. Twende. Water. Yes. Yesu, makofi mazuri. Tusaidie na maiki ingine. Uraje Yesu karo hiyo. Haya. Pore tu. Twende. Iko sawa. Haya. Cheza. Hiyo. Haya. Weka rhythm ya muziki. Ruka. Haya. Wanaitwa wana Church of the Lord. Hawa sio mchezo. Cheza rhythm. Cheza pole. Weka rhythm. Tucheze. Dance.
Cheza cheza. Aya, Vuka. aya. Ona huyu. Aya. Twende. Weka kikamba sasa. Aya. Aya, cheza kikamba, cheza kikamba. Inaendaga hivyo. Aya. Twende. Aya. Ringa. Aya. Ete hanini ugo. Ni ugo. Yo. Ugo. Atete. Twende. Bora kwenda. Twende basi. Twende. Weka besi sasa. Sasa besi. Sikiza besi sasa. Besi peke yake. Besi peke yake. Iko sawa. Nasema besi. Sikiza besi. Ngati ya boiwa. Aya. Rhythm sasa. Rhythm sasa. Twende. Haya. Hiyo ni rhythm. Sasa weka solo. Ni kucheza.
No guthaka nayo guo. Introduction. Cheza. Mama. Sasa endeza ndugu. Enda kwa kona. Andiko nayo. Piga kona. Zunguka. Sasa weka gia. Weka pili. Twende. Inaitwa sotokan. Mawashi ngere. Usiachilie wewe. Twende. Haya, zunguka nayo. Twende. Haya. Cheza. Twende. Samewito. Enda nayo. Pam. Icheze yote sasa. Zunguka. Ukairio wako Bwana ihoya rĩmwe rĩmwetu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcacambũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete watirĩra sagĩthithi watirĩire kũrũ wake amweire mwana Isaka Ngai ũkĩmwahũrĩra mĩtheko ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcacambũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Nabe ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkanarore ũru wakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcacambũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete sasa. ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkanũria ũru wakwa Ngai Ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcacambũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Fatimaya nĩrĩire agĩtana ũgatina akĩmwĩra mũhonokia nĩkwenda kuma mũthigeke kona ĩna ithatũ ndorĩa niĩ kira
regene ndalega ona ndoa mangiria ndigukira ndigitengeraga harĩ Jesũ ndikona thĩna kwa ahonokie Bwana izende marimo gweta kinyite agene marimo gweta kinyite nararĩraga nderataku tũtũigua nasi ageni agũgũkiria ndigĩkira regene ndalega akiria ndigũkira ndigitengeraga Jesũ ndikona thĩna kwa honokio unaitwa porepore ndigĩkira rĩngĩ nĩndarega ona ndoa makĩria ndigũkira ndigĩtengeraga harĩ Jesũ ndikona thĩna kwa ahonokie ndigĩkira rĩngĩ nĩndarega ona ndoa makĩria ndigũkira ndigĩtengeraga harĩ Jesũ ndikona thĩna kwa ahonokie ndigĩkira rĩngĩ nĩndarega ona ndoa makĩria ndigũkira ndigĩtengeraga harĩ Jesũ ndikona thĩna kwa haya Ngai ene moya Mũrungu ndũkanatigane Mũrungu Ngai ene moya Mũrungu ndũkanatigane ũrĩa ndĩ na thĩna Ngai ene moya Mũrungu ndũkanatigane ũrĩa ndĩ mũrwaru Ngai ene moya Mũrungu ndũkanatigane anawaikana athire mbere atũmĩra thĩinĩ mũndũ wanja ũrĩa warĩirwo ngona-inĩ nĩ maũndũ ma mũndũ maũndũ marĩ magai wakũninĩre mathĩna maku magũrĩ bũrũri gĩkinye mũico hasa pende sana kitocokera hau ehana warikana athire akĩmwĩra ũthiĩ mũndũ wanja ũrĩa warĩirwo ngona-inĩ maũndũ ma mũndũ marĩa magai wakũndumĩra mathĩna maku magũrĩ bũrũri gĩkinye mũico maũndũ ma mũndũ marĩa magai wakũndumĩra mathĩna maku gĩkinye mũico maũndũ ma mũndũ tera mũndũ maina kwejo twahĩtania nawe rĩ hĩtania na mũndũ ũcio ũrererie ũhĩtanĩire tawe mathĩna mothe makinye mũico maũndũ ma mũndũ
iraga moto amare magai iraga wako dinera mare na maku alwake nyorori ikiye mwiso ande mabodo amare magai iraga wako dinera mare na maku alwake nyorori ikiye mwiso sasa Pepe Nikaini temenye teinyaku Yewa nituane tehati yaku Mwadhani nyoya ya tiagarasiyo Wende wenga yuya turenda Yewe inenere kwa mirere kero Nikaani yaku yeso kaluga Yeweika Eko imama ya ndoaku makalya Wende wenga yuya turenda Mwijori ande samurai Yokoro nijeri tukutujafe Yokoro nijeri batumohose Wende wenga yuya turenda Iyo nomere kwani yale kiora Ikaratani yako yeso kaduga Duhara libiga Pero mama ya ndoku makanja Wende wenga yuya turenda Engai Jeremia Nila turenda Udaka mirogo na Israeli marioine Etuaitia plikine Nayatosia utiatarukine Ubalili Ulangalia miti ya motito Enueka yure turenda Iyo inemere kwa mirere kiura Ukalakani yako yeso kaduga Enejiga Weko imama ya doku makajwa Kayura turenda Sasa Twende Etora wadena Iwara kuramwe Ariage monaga Ibori Ariage monagia Enotu kumari Imuke matile wabawa Twende Oh mama Ngai Orubo wa narubo
twende rĩngĩ Ngoina rwĩmbo rwa gũtooria Ngoina rwĩmbo rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai akĩnduta kũrĩ thĩ no tarĩkinyĩrio nyakeo magĩtuĩka kĩmũrĩ ndambĩrĩire kwathagia baracathe na mageria kaũtanĩra tuge atĩ ndĩ mbere yake mũkumirie akosagĩra rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai twende Ngai nĩ witũ Mekuru yothe tena thianagie kũrĩ matarĩ tarĩria ndikanaga ithuĩ tũmũtigĩra tondũ ndĩnakea Jesũ mũrũthi wa Juda nĩambĩrĩire mwathani baracathe na mageria kaũtanĩra ithuĩ tũrĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngwacagĩra rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Ngai nĩandũĩrĩire mwathani nĩandĩithagia kũndũ kwaga kwĩnyengu nduru nĩkĩmararia rĩtwa rĩake itheru anyingĩra mega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩno nĩandũĩrĩire baracathe na mageria kaũtanĩra ithuĩ tũrĩ mbere yake ndĩmũkumithie na ngocagĩra rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Siba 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 ndĩondeire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda ũringa-inĩ mũrito ũrĩa wa Daudi nĩana rĩku gĩthima kĩa maĩ me muoyo thiri iriai nai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete thiri iriai nai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Hĩndĩ-ho ngũtũra nyuaga maĩ ma gĩthima kĩa Birisiba maĩ matarĩ moingie rũgendo-inĩ bũrũri-inĩ wa mathĩna iwaga maĩ kahota gũthiĩ rũgendo Siba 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 nai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Yende kwenda kayemanyare kenaga mũndũ nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda atĩ niĩ nĩ kwenda kayemanyage kenaga mũndũ nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe wega tuge iria ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe wega wona agua nĩ waheire
Ogiragia kwe Ogirekia hinya kwe Wigetinda wathaka mwe Bwana kwao nimewaeire Ogiragia kwe Ogirekia hinya waku Wigetinda wathaka mwe Gona Yesu Ora kwani nakena Konana na kedio Ora kwani kaigani Konana na kedio Konana na kedio Akani de la ruona ke Konana na kedio Kaywa jerambia Hallelujah Yakinya moiso Keana idhori digathira Konana na kedio wothio Konana na kedio wothio Konana na kedio wothio Akanine raruona ke Konana na kedio wothio Ajaru Atene mga kena Dewa darune mataina Dire bore tare raidoreke Avotire ponokorore Yaro devana torania Ketuanana na kedio wabio Ketuanana na kedio wabio Akanine raruona kie Ketuanana na kedio wabio Cheza sasa.
Karibu sana Askofu Mungu Bishop Jeremiah Waweru. Karibu kanisa la Church of the Lord Bishop. Karibu sana. Karibu sana. Ya shukrani hapa Kariobani. Mungu anatuwezesha. Karibu. Ya Kariobani, Mungu kutuletea nabii wake. Kwa hivyo tunaingia na shangwe inaendelea kwa maana Mungu anatenda.
kukaribisha kila mtu ambaye amefika siku ya leo. Wewe ambaye umefika, jihisi uko nyumbani. Pigia Mungu makofi mazuri. Maana Mungu amekufikisha, ametufikishia nabii wake. Nabii makofi mazuri. Haleluya. Bila kupoteza wakati, basi tukaribishe mchungaji Kimani. Mungu atubariki na tutende mema. Pigie makofi mazuri. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wote ambao wanaingia tupate kuingia na tupate kuketi kwa viketi vyetu vizuri kwa sababu leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tumeingoja sana. Hivyo mnapoketi utainamisha uso wako mahali ambapo ulipo. Mwambie Mungu asante kwa kutuletea mtumishi wake na najua kwamba tutabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya kutuletea mtumishi wako. Asante kwa sababu ya hii siku Bwana ambayo tulikuwa tumeingoja kwa hamu na gamu. Hatimaye umetujalia tukiwa uhai, ukatufikisha tukiwa salama salumini. Asante tunapoanza ibada hii Bwana, ibada hii ya kukushukuru Bwana kwa sababu ya ubali ambao umetuleta Bwana. Pokea sifa na hata shukrani Bwana. Makanisa yote ya Church of the Lord Bwana, yamekongamana mahali hapa mchana wa leo. Tunaona utiko makofi mega. Amen. Mauti makofi madugate ya Ngai tusokere makofi. Tore dugate ya Ngai makofi. Moni Ngai agocogai. Amen. Ngoro yakwa nĩ ngenu. Kahotwo nĩ wendo wa Ngai agocogai. Amen. Muthenya ũrĩa tũratanyaga nĩguo na nĩ ũkinyĩte agocogai. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ agocogai. Amen. Ithuĩ no gũbanga twabangire no Ngai nĩ arakinyanĩirie agocogai. Amen. Ngai ũcio ngumo ngatho na gĩtĩo. Ngai ũcio agocogai. Amen. Ndamũkaribisha thĩinĩ wa wendo wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kariombangi. Mũgeni witũ mũgana mũgeni wothe ũtũcereire. Wewe mũcirika kuma kũrĩa kanitha witũ wa Nairobi wa Rift Valley. Arĩa maimĩte Mũrang'a, maimĩte Nyeri, maimĩte Mũkinda Ndora. Kũndũ guothe kanitha wa Mwathani ũrĩ. Ndamũkaribisha thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kariombangi. Ũguo mwĩkaribicana harĩa hagĩrĩire harĩa Ngai agocagĩrwo. Ndamũkaribisha Ngai wa mũrathime na mwende. Amen. Sana mchungaji. Agocogai. Amen. Ndĩrenda mũharĩrie hĩcianyu tũkaribishe our senior kuma kanitha witũ wa kũrĩa headquarter Dandora. Agocogai. Koguo tũharĩrie makofi maitũ tũkaribishe senior chairman. Makofi. Chairman. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu makofi. Makofi. Karibu sana senior chairman. Sana. Karibu sana. Amen. Asante sana Ambi kwa kutayarisha hili kongamano.
kongamano la Injili, kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, pia shukrani kwa Mungu wetu kwa kutufikisha, kutupatia hii siku ya kimataifa kuwa mahali hapa. Kwangu ni mwenyekiti Church of the Lord Christian kutoka James, ni kiwakaribisha wote katika hili kongamano la Injili, siku ya shukrani. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nina shukrani nyingi mno kwa uhai na kutufikisha katika hii siku ya Jumapili ya leo katika kanisa letu la Uajirishi Mother Church. Pia tunamshukuru Mungu kwa baraka ya nabii kutubariki na nabii, na ndiye tuko naye mahali hapa. Tumpigie Mungu wetu makofi. Tumpigie nabii makofi. Vile vile shukrani nyingi mno kwa wewe umefika mahali hapa. Tunajua ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa. Ni kiangalia upande na upande, Church of the Lord Christian, vituo balibali kutoka Dadora branch headquarter, vile vile all the way from Nakuru branch. Tuko na Nakuru branch na tuko na Gilgil branch. Nikiangalia upande mwingine tuko na Kanyanyaine, tuko na Mwiki mahali hapa, tuko na Mombasa church yetu kutoka Mombasa, USA, South Africa. Ile Ulinzi wako mahali hapa. Video Kikuyu TV tuko pamoja hapa. Jeremy Motel, Jeremy Group of Schools tuko mahali hapa. Wachungaji wetu, viongozi, kanisa kwa ujumla, wote katika hii siku ya kimataifa, siku ya shukrani, Thanksgiving kwa Mungu. Kwenye amekufikisha na maombi yenye uko nayo, hayo yote ndio tunaijumurisha kwa shukrani siku ya leo, na tukiongozwa na tuna furaha tele. Wewe jipigie makofi uko mahali hapa. Leo shughuli ni nyingi mno, na ya kwamba tutafanya moja kwa moja. Na wewe mahali wewe ujue ile kazi unayo
kushikilia mahali uko, kuhakikisha hii siku ya leo ni siku ya kitofauti. Historia kidogo ya kwamba Church of the Lord Christian ni kanisa la Mungu. Na baba wetu na ilianzishwa miaka imepita, sio mwaka moja, 2, 3, la, ni miaka nyingi, miaka 10 na kitu. Na hapa ndio tulianzisha kanisa. Church of the Lord ilianzia hapa, ndio maana tumejikusanya sisi wote katika Church of the Lord Mother Church, kanisa la uanjilishi. Kutoka hapo sisi tukiwa Kristo kamili, ya kwamba tumekuwa na baraka tele, tukiongozwa na tumekuwa tukijenga vitu nyingi. Tukianza kuzisoma ama kusema moja kwa lile lingine, haziwezi zikakamilika, na ya kwamba tukakuwa pale katika shughuli. Tumekuwa na services kila Jumapili katika vituo zetu, na kama kawaida ibada huwa tunaanzia asubuhi na mapema katika vituo zetu. Vile vile tuko na huduma, tunakuwa na huduma katika hizo vituo zetu. Tunakuwa na maombi katika hizo vituo zetu. Tumekuwa tukifanya crusades hapa jijini, nje ya Nairobi na nje ya nchi. Tumekuwa tukifanya mikesha. Tumekuwa tukipeana usaidizi wetu kama kanisa, tukiongozwa na baba wetu wa kiroho, tukisaidia wenye hawajiwezi, kwenye huwa kuna patwa na butoa ama shida fulani. Sisi huwa tunakibia tukiwa mstari wa kwanza kupeleka usaidizi kama Church of the Lord Christian, tukiongozwa na baba wetu. Tumpigie baba wetu makofi. Vile tumekuwa tukisaidia wazazi wetu wa kongwe, tumekuwa tukiwatembelea. Church of the Lord, nimesema tulianza miaka nyingi mno imepita. Ni kama ilikuwa mwaka 2008. Mahali hapa kwenye umekanyanga hapa ni kanisa la Baraka.
wewe uko mahali panapofaa, ujisikie uko nyumbani. Shukran kwa Mwenyezi Mungu vile aliweza kutuunganisha pamoja, na shukran kwa vile alitubariki na nabii, na nabii amekuwa ni baraka kwa kila mtu, ni baraka kwa nchi, ni baraka kwa dunia. Maombi yenye huwa tunafanya mahali hapa huwa inasimamisha nchi inakaa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kumekuwa na mambo hapa na pale hapa nchini Kenya, mambo ikipangwa yenye haiendi kwa upango mzuri, lakini sisi tukiwa Church of the Lord Christian huwa tunasimama na maombi tukiongozwa na nabii, na nchi inasimama, nchi inaelekea, inakuwa na mwelekeo mzuri. Kwa hivyo Church of the Lord sio tu kusimama na kanisa, ni kusimama na nchi nzima, kusimama na ulimwengu mzima. Tumekuwa hapa wakati wa uchaguzi, viongozi wakajipata na makesi katika huko Hague. Church of the Lord tukasimama na maombi tukiongozwa na baba wetu wa kiroho, na makesi ikasimama, nchi ikasimama, na uongozi nchini ikapatikana. Tumekuwa hapa wakati wa maandamano, tumekuwa hapa wakati nchi iko kwa kona, moto, vifo na kadhalika. Church of the Lord kuongozwa na nabii tukakuwa na hali ya maombi ya kufunga, kuomba, huwa inasimama. Tumekuwa hapa, tuko hapa, viongozi nchi wakikuja kusema wanataka cheo katika serikalini, hapa huwa wanapata baraka, na kwa kweli huwa tunashuhudia Church of the Lord Christian. Church of the Lord Christian ni kanisa la kitofauti, ni kanisa la kitofauti. Ndio siku ya leo tuko mahali hapa, sababu ya muda, mambo ni mengi ningepeana kuhusu Church of the Lord, lakini muda nayo haituruhusu. Na ndio siku ya leo tumeiteua, tukapanga, nabii akatuongoza, Mungu wetu akaifikisha. Na ikakuwa wewe, sababu wewe ni shahidi, wewe ni mmoja Church of the Lord Christian, ikakuwa wewe leo lazima uweze kufika mahali hapa ukiwa mzima, ndio uweze kutoa shukrani zako kwa Mungu wako. Siku ya leo tumeugamana hapa sisi wote, wachungaji wetu wako, viongozi tuko hapa,
tukikuwa na mpangilio mwelekeo ya kwamba tutaelekezwa vizuri na MC wetu step by step, ndio tuweze kuwa pamoja. Ombi, tumeanza salama, kati na mwisho tutamalizia salama. Wewe mgeni wetu, hujaifika mahali hapa, tunakupenda. Wewe ni wetu, ujisikie uko mahali pa na pofaa. Nimeongea, tuko na vituo baribari kwenye utokako. Mgeni wetu, tuko huko. Kwa hivyo tutafute Church of the Lord ndio tuweze kuwa pamoja. Na nikimalizia, nikiondoka, nawatakia kila mtu aweze kutoa shukrani zake na kwa Mungu wake vizuri kutoka rohoni yake. Na kwa kweli baraka utapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tukue na Jumapili ya baraka, na nitarudi hapa. Sababu ya wakati, ningependa nimkaribishe mchungaji wetu mwenye akona ndio mwenye akona ibada, ndio aweze kumkaribisha nabii tuweze kuelekezwa. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. Oh yes. Majina ni yale nimesema na nimeokoka. Asanteni sana kwa kunipatia masikio yenu. Karibu sana mchungaji. Oh yes. Asanti sana, tupigie our senior chairman makofi mazuri. Tumnyoshe mikono tuseme abarikiwe. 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 Tayari tumekaribishwa mahali hapa na chairman wa mahali hapa. Oh yes. Na tumesikia historia fupi ya kanisa. Yes. Tupigie Mungu makofi mazuri. Amen. Na najua ya kwamba mambo yote yako sawa, na tumetajiwa na our senior chairman ya kwamba tuna vikundi vingi ama tuna vituo vingi vya kanisa la Bwana, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana. Na wale ambao watapata fursa, ukipewa nafasi mahali hapa, ni dakika 1-2 peke yake, kwa sababu siku ya leo ni siku nzuri ya kumshukuru Mungu. Tungetaka tuwe na wakati mzuri sana na nabii wa Bwana, ili atuelekeze na atuongoze katika ibada hii ya kushukuru Mungu kwa sababu ya ubali ambao ametutoa. Kwa sasa nataka kukaribisha Chiaredi kutoka kanisa letu la Nakuru. Tumpigie makofi mazuri. Yes. Na najua kwamba tutabarikiwa. Tumpigie makofi mazuri hadi afike mahali hapa. Yes. Wewe weka mikono yako vizuri. Yes. Makofi mazuri. Yes. Karibu sana Chiaredi kutoka kanisa letu la Nakuru, na Mungu akubariki. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witwa heo goshi. Hamaritwa jitagwo Roski kana mama Jeremy Chiaredi wa Nakuru. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega nĩ honokete, ngenda Ngai, ngamenyererwo nĩ Ngai, ona ngarĩithio nĩ Ngai. Agocwo Ngai. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ gũtanya twatanyire, no Jehova Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria maũndũ nĩ atuĩkĩte wa kũũkinyanĩria. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Agocwo Ngai. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ Ngai nĩ akinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, tugoka haha niho twaumire, haha niho ndaumire. Agocwo Ngai. Uguo hana tiguo ndahanaga, nĩ ndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Jehova Ngai. Agocwo Ngai. Na nikio ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha. Agocwo Ngai. Twĩ hamwe na kanitha wa Naikuru gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Agocwo Ngai. Agocwo Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩhoya. Agocwo Ngai.
nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ngoro ya wĩrutĩri. Agocwo Ngai, agocwo Ngai. Kwĩ hĩndĩ twakoragwo haha, agocwo Ngai, nginyagia kũrĩa kĩarĩ thĩna. Agocwo Ngai, nĩ kũheo twaheagwo. Baba witũ wa kĩroho agĩtũnyita guoko, agĩtuonia ũ Ngai, kwĩ hĩndĩ atũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No thaa ici nĩ ithuĩ tũkĩte haha gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte. Ngai witũ acokererwo nĩ ũgoci. Nĩ atũthondekete, nĩ tũthakarĩte, nĩ makĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ Ngai. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Acirika Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ageni arĩa matũgeneire Ngai amũrathime na mwĩke wega. Handũ haha nĩ harĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa Jehova Ngai, na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Agocwo Ngai, agocwo Ngai. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona kĩgongona kĩa Naikuru Ngai nĩ atwĩkĩire. Agocwo Ngai, nĩ tuonete Ngai Rift Valley. Agocwo Ngai, nĩ tuonete Ngai agĩthamaka Rift Valley. Harĩa twambĩrĩirie tiho tũrĩ. Agocwo Ngai, na nĩ tũramũkaribisha muthenya wa Friday. Agocwo Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ agũthamaka gĩikaro kĩu. Agocwo Ngai, twĩna keca nene mũno thĩinĩ wa Rift Valley. Agocwo Ngai, tarĩki 28 na nĩ ndamũkaribisha inyuothe mũgoka na Ngai wa muoyo nĩ akamũrathima na mwĩke wega. Rathimo-inĩ Ngai, amwenda na amũtũrie, ndamwendera Sunday ya kĩrathimo, tũcokie ngatho ngoro citũ cikenete. Rathimo-inĩ Ngai. Amen. Tumpigie makofi mazuri, tuseme abarikiwe. Abarikiwe sana. Sasa nataka kukaribisha chairlady wa headquarter, atatambua uwepo wa viongozi wote ambao wako mahali hapa. Na ni dakika moja na nasimama hapa. Tumpigie makofi mazuri. Angekuwa mahali hapa atambue uwepo wa viongozi wengine wote bila kusema lolote, jina tu na tutabarikiwa. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Martha Mwangi, chairlady wa headquarter. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii siku ilipangwa lakini Mungu ametufikanishia. Tupigieni Mungu makofi. Amen. Tupigieni baba yetu wa kiroho makofi. Oh yes. Pia nataka niwakaribishe tena. Nikaribishe baba yetu wa kiroho, nikaribisha wageni wetu. Yes. Na pia sisi sahau washirika wetu. Karibuni wote. Amen. Kwa ibada ya leo. Leo ni siku ya Thanksgiving. Yes. Na najua tutabarikiwa. Oh yes. Bila kutupa wakati. Yes. Nataka tukaribishe viongozi wetu kwa makofi. Tutaanzia na Betty. Tumpigie makofi mpaka afike hapa. Oh yes. Praise the Lord. Naitwa Betty Nyakiri Dandora. Amen. Tukaribishe Mama Esther. Kuja salimia kanisa. Tuharakishe. Viongozi wote tutokee hapa mbele ndio tusave wakati. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo nĩ Mama Esther ndĩ mũhonoku. Agocwo Ngai, nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai gũtũkinyithania. Agocwo Ngai, Ngai wa muoyo mũrathime amwende na amũtũrie. Agocwo Ngai. Amen. Harĩ twarĩa kwa njĩtagwo Dadamasi kuma Kanyanya-inĩ branch nĩ honokete, na mũthenya ũyũ wa mwanya niĩ no nginya ingĩoya kahinda ngau njokerie ndungata Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka gwitũ Kanyanya-inĩ na kũiyũkia ciana citũ. Agocwo Ngai. Inyuĩ muoyaga atĩ mũnabii wa Ngai gũkinyithia magũrũ kwanyu nĩ kawaida, ithuĩ tũtionaga tarĩ kawaida. Agocwo Ngai. Na twĩna ngatho cia mwanya na nĩkĩo tũng'ang'anire nginya tuoka, na nĩ njũĩ mũthenya ũyũ nĩkuo Apostle Ann aumire na nĩkuo amũkĩirie ũhonio wake. Amen. Ũguo nĩ tũramenya tũkĩte kũrĩa kuo na tũkĩte kũrĩa Ngai aragia. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwo nĩ Jane Muhia kana wa Jeremy
Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ni ndi rinda wa guthambithia thiini wa nyumba ya Ngai. Yes. Thiini wa headquarter thiini wa makanitha-ini mothe. Amen. Ni undu uraingira wa ndanda ni mumenye mundu amenye wira wake. Na nitha Ngai wa mwatuike guturathima. Amen. Eke tuture tuhete ndungata ya Ngai gitio na kigongona kia Ngai. Amen. Na tweka uguo Ngai witu ni eguturathima. Amen. Ni wega ni undu uguo tuyumiritie. Yes. Nima o mundu hari uria ekirwo ni Ngai. Amen. Tondu gutiri mundu utekirwo undu ni Ngai thiini wa kigongona-ini giki. Amen. Kuringana na uria twari tugiuka thiini wa nyumba ya Ngai. Na haria Ngai atukinyitie. Amen. Ti hinya witu ni hinya wa Ngai. Amen. Na ni tuonetio kionereria kigane ndungata ya Ngai. Amen. Koguo tungikinya nginyo icio Ngai witu ni gutuika guturathima. Yes. Na tutuikia kwendana. Amen. Tuheane gitio. Ngai wa mwamurathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Jemima Nyabula. Mimi ni mdogo wa Chiarede huko Dodora branch. Bwana agocwo. Amen. Nugukena ndirakenera Ngai, nganyiha mbere ya kigongona, Amen. nganyiha mbere ya ndungata ya Ngai. Yes. Ni tondu kigongona-ini giki ni niho ndahoneire. Mwathani agocwo. Amen. Ni miaka miingi tu onai ni ndari murwaru na ndiamenya ni kundwarite no kugera kigongona giki niho ndahoneire. Mwathani agocwo. Amen. Nikio ndina ihinda riega ria guka gucokia ngatho. Amen. Tondu muthenya uyu ni munene na ni ingi mahonirie makiaga guka gucokia ngatho. Mwathani Amen. agocwo. Amen. No ni ndiracokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndi haha kigongona-ini kiria ndahoneirio nduka kwira Ngai ni wega. Mwathani agocwo. Amen. Ndamwira ni wega Ngai ni tondu ona inyu gukorwo mwi kigongona-ini giki ti kawaida. Yes. Ni hinya na uhoti wake. Mwathani agocwo. Amen. Nikio o mundu ari na undu angira Ngai muthenya wa muthi amucokerie ngatho. Amen. Ngai na mahita mega mugie na muthenya mwega wa gucokeria Ngai ngatho. Amen. Amen. Agocwo Ngai. Amen. Agocwo Ngai ringi. Amen. Hamaritwo ni Julia ngakenera Ngai ni undu wa kuhonokia. Yes. Ndi ngamwira amukire ngumo na ngatho tondu ti kawaida gukorwo ndi na mihumo muthenya wa muthi. Agocwo Ngai. Amen. Muri athaka makiria na ni Ngai. Agocwo Ngai. Amen. Na ndamukaribisha gikaro giki ndita Chiarede munini wa Chiarede wa gikaro giki. Yes. Muigue mui ha baba. Agocwo Ngai. Amen. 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 Twina tukire gucokeria Ngai witu ngatho tondu ni aturutite kuraihuma. Agocwo Ngai. Amen. Guti mundu utari ka history gake kuria Ngai amurutite. Agocwo Ngai. Amen. Tuyuka guku tutiari kana yani maundu maitu matiari magirirwo. Agocwo Ngai. Amen. Ginya kuria tuikaraga tani ginya ndari na taikaraga nyumba ya ndoro. Agocwo Ngai. Amen. Muthu njikaraga ya mahiga. Amen. Turuga na kiria jiko. Yes. Kana tukaruga na stove. Eh. No muthu tutumagira gas. Ngai ni atwikiire. Agocwo Ngai. Amen. Ona we ni uri haria Ngai akurutite. Agocwo Ngai. Amen. Na nikio tukirio muthi ni etha tucokerie Ngai witu ngatho. Twina Amen. gikeno. Agocwo Ngai. Amen. Ndugetikire kuboeka muthenya waku ukuwagirira makiria. Agocwo Ngai. Amen. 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 Ni na Sunday ya kirathimo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Tita Lamara. Yes. Kwa umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Amen. Sio kwa nguvu ama uwezo wangu, ila najua kwa neema ya Mungu. Amen. Nashukuru Mungu ni tondu akuheo chance teno. Tikundu kuigana chance teno tuhetwo ni Ngai kigongona na ndungata yake guka kwira Ngai ni wega. Ngai ni akenaga hindi iria turamucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria twikiire. Koguo chance teno ni chance ya goro muno na iria itabatie gukorwo ikiura umwe witu. Gakenera Ngai ni tondu wa wira wake nyumba-ini yake uigi ciana citu. Aingi itu twokite guku tari ciana na Ngai agituiguira tha. Tha ici turi aciari na nikio tukigongona-ini giki guka kwira Ngai ni wega. Gacokeria Ngai ngatho muno na ngauga Ngai atuhe Sunday njega ya kirathimo na o mundu ni uria Ngai amwikiire. Mbarikiwe sana. Mwathani agocwo ringi amaritwa njitagwo Philomena wa Mbui na ni honokete. Hakwa wa mbere ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make tondu ni ekite mawiko manene thiini wa kanitha uyu. Kanitha uyu hindi ya tuokire ria mbere nikuo tuokire na ni tuonete maundu manene mekikiire guku. Kanitha uyu ni uciarite makanitha maingi muno na kuu guothe kwi makanitha macio gutire kundu gutahonagirwo na gutire kundu gutekagirwo maundu manene o ta ma mekikaga guku. Na ni turakenera Ngai
nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Kariũbangi gũkorwo ũtheremetie makanitha kũndũ kũingĩ na kũingĩ, tondũ o Kariũbangi tu. Kuoguo Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na nĩ anyitagĩrĩra andũ arĩa mokaga na nĩ arathimaga ndungata yake hĩndĩ ĩrĩa tuokire, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ndonekaga, twamũcaragia ta kĩũma, tuokaga gũkũ tũkararaga harĩa nja, tũgatukĩrĩrwo na rĩngĩ tũtimuone, tũgathiĩ gũkombora nyũmba nĩgetha tũrare, tũgoka na gũkũ mwena ũyũ tũkarara nĩgetha tũroke tene tũmuone. Na kahinda gaka nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho tondũ nĩonekaga raithi. Arĩa maroka rĩu ti ũndũ warĩ mũhũthũ kũmuona. Kuoguo mũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo na ndungata yake mwamwenda nĩ ũramuona. Na muonana agakũhingĩria mabataro maku. Nĩ mathĩna maingĩ twanakorwo namo na mothe tuoka gũkũ nĩ mathirire. Ũratuona tũhana tiguo twahanaga. Twarĩ andũ mena mathĩna maingĩ. Kuoguo ngakenera kanitha ũyũ na ndungata yake nĩ tondũ kwĩ Ngai mũnene ũcio theremetie makanitha macio mothe, na kũrĩa guothe gũthiagwo makanitha macio gũtirĩ kũndũ gũtahonagĩrwo na gũgekwo maũndũ manene. Kuoguo rĩ tũngiuga atĩa tũhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ. Rĩngĩ hũrai rĩngĩ. Hũrĩrai ndungata yake rũhĩ. Ona rĩngĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũtũre mũrũmĩtie kanitha ũyũ, ona mwerwo maũndũ marĩkũ na marĩkũ na kũhunja, mũndũ atigaga kwĩhũgũra, ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũkĩrũmie kanitha ũyũ kana arĩa makanitha macio mangĩ. Mwaingĩra kanitha mũkamenya nĩ Ngai ũrĩkũ mũrahoya, nĩ Ngai wa Jeremia na nĩ ekaga maũndũ manene ma kũgegania, ona kũriũkia na riũkagia niĩ ndonire akĩriũkia gũkũ. Ngĩona na maitho makwa atĩ nĩ ariũkanagia. Ũcio ti ũndũ wa gũcarĩrĩria, nĩ kwĩyonera ndeyoneire na maitho makwa, na nĩkĩo ndũraga haha. Na Ngai andeithie gũgatũra ho nginya ndagĩka yakwa ya mũico. Bwana asifiwe. Amen. Tupigieni viongozi makofi. Amen. Na mbarikiwe na nimewatakia service ya baraka. Amen. Amen. Tupigie Mungu makofi mazuri pamoja na hao viongozi, tuseme wabarikiwe. Wabarikiwe. Wabarikiwe sana. Wabarikiwe. Kwa sababu tuko Mother Church. Na Mother Church kuna chiaridi wa mahali hapa. Amen. Nataka kumkaribisha kirasmi dakika moja atusalimie na anene neno moja, kisha tukaribishe nabii wa Bwana atuletee neno la ujumbe wa siku ya leo. Tupigie Mungu makofi mazuri tunapokaribisha chiaridi. Karibu sana. Tumpigie makofi baada afike. Akifika hapa tumkabidhi anene neno moja, kisha tuingie sasa katika kusikia yale ambayo Mungu ametuma mtumishi wake kwa sababu ya siku ya leo. Ndio huyo chiaredi, tumpigie makofi mazuri. Karibu sana chiaredi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lea Mbaire. Gachoka na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa niseme I'm the chair lady Kariũbangi branch. Oh yes. Yes. Na wakaribisha nyinyi wote
katika ibada ya leo Yes. ya kurudishia Mungu wetu shukrani. Yes. Amen. Nitapeana tu historia kidogo ya kanisa ya Church of the Road. Yes. Ambayo ilianzishwa hapa Kariobangi na our bishop. Yes. Mwaka wa 2007. Oh yes. Amen. Kanisa ilikuwa na majengo yasiyo ya kufaa. Yes. Lakini kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu tumebarikiwa na makanisa mengi sana. Yes. Oh, yes. Ambayo imelebeka. Oh, yes. Kiona mfano wa hapa Kariobangi. Oh, yes. Kutoka hiyo mwaka yes. Our bishop amewezeshwa na Mwenyezi Mungu kufungua makanisa mengi mpaka outside Kenya. Oh yes. Tuko na branches mingi hapa Nairobi kama Dadora, Mwiki na mengi, kwa vile sio uwezo wa nabii, ni Mungu amemwezesha. Oh yes. Katika makanisa kuna mipango ambayo uanga inaendelea katika kila mwezi wa mwaka. Yes. Kwa mfano mwezi wa Januari, yes. Uanga kanisa kuna lighting of candles. Yes. Na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mwaka kila mwaka, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Februari kuna kuanga na mipango ya projects. Yes. Na uanga tuna celebrate Valentine. Yes. Kila mwaka. Yes. Mwezi wa 3 tuna kuanga na mambo ya fasting ama maombi ya magunia ambayo hufanyika kila mwezi wa mwaka. Mwezi wa 4 April tunakuwa na crusades na seminars na kuna kuanga na competitions ya Sunday school, wana choirs na kadhalika. Mwezi wa 5 tunakuwa na ya watoto. Mwezi wa 6 kwa vile kanisa imeubwa kwa mfano wa maombi uanga inatendeka tena mwezi wa 6. Tupigie nabii wetu makofi kwa vile maombi ndio kila kitu katika kanisa ya Church of the Road. Mwezi wa 7 ama Julai, our bishop uanga na door to door prayers, na huwa anaenda kufungua manyumba na mabiashara. Tupigie nabii wa Mungu makofi mazuri. Mwezi wa 8, semeni mwezi wa 8. Here we are. Oh yes. Tunakuanga na Thanksgiving Day ama Family Day, na ndio hii imetuleta siku ya leo. Makofi mazuri. Kwa hivyo tujipange vizuri. Hiyo wakati ikifika, ni vizuri ulete kwa madhabahu kitu yenye unaweza patia Mungu shukran
kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Tulikuwa hapa last August, kwa hivyo sio kawaida. We have all the opportunities kushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile sio kawaida. Hata kutufikisha hapa kutoka 2007. So ni vizuri ujipange vizuri. Usikue mkono mtupu. Mwezi wa 9 tunakuwa na baptism. Ubatizo. Kwa hivyo na bado maombi, prayer and fasting. Oktoba kuna kufungua makanisa. November tuna dedication, kuna graduation, kuna all those ceremony event initiations zote ziko. Na December we have seminars, crusade, we all celebrate Christmas. Na tukianzia fast tunakuanga na kesha mzuri. Kwa hivyo ni vizuri we have our church magazine iko pale nje kwa meza. Ni vizuri uende na yako moja, tatoka. Karibuni sana. Asante sana. Tupigie cheerleader wetu wa Mother Church makofi mazuri. Tumnyoshe mikono tuseme abarikiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Are you ready now? Yes. Mko tayari sasa? Tusikie yale ambayo Mungu ametuma mtumishi wake kwa sababu ya siku ya huwa ni wakuja kutoa shukrani zetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiongozwa na baba yetu wa kiroho. Sisi zote tumejaa mahali hapa. Wengi wamejaa hata pia kumejaa. Tukiwa tayari kutoa ibada zetu za kushukuru Bwana. Sasa nataka usimame na usimame na kitambaa chako ili tukaribishe nabii wa Bwana. Nataka tujitayarishe kwa sababu wakati ni sasa. Wakati umefika. Tusimame sisi zote. Tujitayarishe sasa. Mungu amekuwa pamoja nasi. Sisi tumekuja siku ya leo ili kutoa shukrani zetu. Nitahesabu 1, 2, 3. Peperusha kitambaa chako na ushangilie. Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kionjo. Tunataka kusikia yale ambayo Mungu ametutumania. Na kwa sababu ametutumania, ambia mwenzako wakati umefika. Awe fungua kinywa chako, ongea na mwenzako. Mwambie wakati umefika. Kwamba tutabarikiwa na Mungu atatuonekania na hata atatutendea mambo makubwa na atatutendea mambo mazuri kwa sababu vile ambavyo uliingia sio vile utakavyotoka. Leo ni leo. Salimia mwenzako high five na umwambie ya kwamba niko tayari kubarikiwa. Amsalimia high five. Niko tayari kubarikiwa. Hata wale wanatutazama online. Niko tayari kubarikiwa. Hata wewe salimia mwenzako high five na umwambie ya kwamba hakika leo Kariobangi Mother Church tumebarikiwa na nabii yuko na sisi. Tayarisha vigeregere. Tayarisha vigeregere. Najua ya kwamba wakati umefika. Wakati umefika. Wakibarikiwa. Wakuonekaniwa. Wakati umefika. Haleluya. Wacha ijulikane. Haya. Karibu nabii. Karibu nabii. Karibu nabii. Wapi vigeregere? Karibu nabii. Wapi vigeregere? Vigeregere. Karibu nabii. Vigeregere. Oh yes. Amen.
na gitio nĩ cia Jehova Ngai. Guthera Nĩ kwa Jehova Ngai. gutikire Ngai ungitiga Ngai wa Jeremia. Amen. Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Na mwike wega. Amen. Iro ciugo ihinda nĩ rĩakinya. Ihinda nĩ rĩakinya. Kĩrĩa Ngai abangĩte atũnengere. Kĩrĩa Ngai abangĩte atũnengere. Na Ngai atũhonie. Ngai akũhonie. Akũhonie mwĩrĩ. Akũhonie mũhuko. Ahonie family cianyu. Ndũgĩikare thĩ ũrathimwo nĩ Ngai. Muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa kĩrathimo. Na nĩ muthenya ũrĩa Ngai abangĩte we na niĩ tũcokerie Ngai ngatho. Oh yes. Nĩ andũ aingĩ mũno mekagĩrwo mawega nĩ Ngai. Yes. Ĩndĩ makariganĩrwo nĩ gũcoka thutha. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai akũrathime nĩ gũcokia magũrũ maku na thutha. Nake Ngai arocoka na thutha. Kĩrĩa gĩothe ũtigĩte aja gũcokeria. Haleluya. Mũgũnda wathiĩte, ngari yathiĩte, mũciĩ wathiĩte, otoria wacokia magũrũ maku na thutha. Nake Ngai atũmane. Kĩrĩa gĩothe gĩakũhũtũkire Ngai akĩgucia kũnengere. Haleluya. Ngai takĩmũrathime. Na acemanie na inyuĩ. Ngai ikere handũ hothe he wendo. Ĩro ũcio ũngĩ ndĩrenda gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku. Haleluya. Tiga kũndũ ũrĩa ndĩhumbĩte, na ũrĩa ndĩna kĩratũ kĩinamu, na ũrĩa ndĩna gakuo kahunyũku. Amba ũnengere ngoro yaku, yambe ĩnyende, cenjia gĩthithi. Ĩro ũcio ũngĩ cenjia gĩthithi. Rĩu ndũgĩũkĩrwo mũrĩa tũcenjie gĩthithi nĩ tondũ wa Jehova Ngai. Cenjia gĩthithi nĩ ũndũ wa Jehova Ngai. Haleluya. Ndĩrenda twambe tũhoe ya guoko gwaku igũrũ ũguo. Jehova ta ũrĩa ũtũire muoyo. Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndabararia moko makwa Jehova Ngai. Nĩ mũndũ wothe ithe witũ wa Nazarethi. Wĩ thĩinĩ wa ũgwati-inĩ Jehova Ngai. Ateng'eretio nĩ maithori mũthamaki. Agakinya handũ mbeca-inĩ mwathani. Ngai mũririkane Jehova Ngai. Arĩa matanahota gũka mũthamaki. Manatuonera thĩinĩ wa video Jehova Ngai. Baba marathime Jesu wa Nazarethi. Makanitha maitũ mabũrũri wa nanja. Ona arĩa me mĩciĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa Nairobi mũthamaki. Na arĩa me bũrũri wa Kenya othe Jehova. Ona arata aitũ na thũ citũ mũthamaki. Twaciga moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ tũgũcokia ngatho mũthamaki. Riũa rĩrĩ inama ithe wa kĩgongona. Tũkumbũrĩte Jesu wa Nazarethi. Na nĩ tondũ wa thakame theru ya mũrũ wa Jesu Kristo twayo twetĩkia. Haya mikono juu. Ikwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe ĩmũura-inĩ wa riũa ndaoya gũtwarana nawe Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha gũtwarana nawe Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha gũtwarana nawe
ngai ukiaga gutwarana nie andu aya makimenyana nie ati nie nijitikikite Mwathani onyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Mwathani onyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Andũ arĩa wanatwarana nao Ngai gũtirĩ hĩndĩ mahotegwo rĩu ndĩ na ũira mũiganu atĩ ndĩ mũhatani rũgendo-inĩ Mwathani onyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Mwathani onyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes!
gwetara mũrũi wa mbara tondũ ndĩna wĩira wa ũrĩa ũrũaga rũcia muoyo wakwa ndabangĩte kũhukia ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia hĩndĩ wega mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya nendeha we Ngai ndũcenjagia muoyo tacenjagia ndĩwe ngũtũũrĩra. Ndando niye goro neinya Yuria gosia kwasio kete na ila mwike Chabeka herera Iko igadi ketoria No ende wokire Na ukendo herera Ebewe mwanani Kondo endo sanjagia Arata masenjia Wenga idu senjia Maraya nenea Wenga idu senjia Oyata senjia Ewe kukorera. Mwani wakwa Mũrĩmi mwega gĩkeno gĩakwa Mwina rũrũ ngĩkwĩnĩra Nĩguo kene tũrĩ ũgenetie Nĩguo kene tũrĩ ũgenetie Araika kuga makinĩ Mainaga magĩkwĩnĩra Makiugaga wĩ mũtheru Ũgũtũũra tene na tene Ũratũũra tene na tene Mwaki waku Ngai wakwa Ũtũmaga thĩinĩ tũre Ngoro harĩa wamĩigire Gĩtũũranio nĩ ũhoti waku Gĩtũũranio nĩ ũhoti waku Araika kuga makinĩ Mainaga magĩkwĩnĩra Makiugaga wĩ mũtheru Ũgũtũũra tene na tene Ũratũũra tene na tene. Twende yani aya Nĩngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũtingĩire ona ningĩ ũkĩra kumona na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ona nikorwo nĩ niĩ njũragio ndũthe matũũra na kũgoca DJ Jim 254
Tuinera ndaini siakunego. Hey! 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 Imetosha mabado. Imetosha mabado. Na pia naweza hawezi. Inaweza. Haya. Oh yes. Oh yes. Yeni. Tuinera ndaini siakunego kana. Yoria wana deidura dekaine. Yoria wana twekaro igoro kwa. Kodeiduro kideidura gekuine. Kanani wea kuasena weko. Kaiyo emurori meoyo. Akukira uligeteine yaba. Wakenuka uteo bureo. DJ! Imetosha ijatosha. Oh yes. Ati nini? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Thank you. Oh yes. Yes. Tutachezea Mwenyezi Mungu. Oh yes. Na tukuinena Jehova. Tutaendelea kusifu Mungu. Kila jambo na wakati wake. Mkubali tu. Yes, tukubali. Tutende na mbele. Tuendelee mbele kwanza. Oh yes. Hallelujah. Amen. Kore yako. Roho yako imepona. Vile ulikuja sio vile utaenda. Mungu ametenda ndani ya roho yako. Oh yes. Na pia nataka tuketi tu. Na pia najua kule nje kuna madirisha na mambo na watu wamejaa pale. Heri wewe ulikuja ukapata kiti. Lakini haijalishi. Hata wakati wa Kristo, wakati familia walipata wanakiwete, wakiona vile kumejaa, walijiita mkutano, wakasema hapa hata kukiwa vile kumejaa, hapa tutapanga juu. Wakashusha mgonjwa wao bahari. Yesu alitendea miujiza. Hata nyinyi mlio nje, shikilia mabati tu. Hiyo shida ulikuja nayo hakika itaisha. Oh yes. Oh yes. Kikao hiki ni kikao kina kisima, na utajiri wote wa Church of the Lord umetoka mahali hapa. Hapa ndipo palikuwa pa kwanza. Oh yes. Oh yes. Wewe hujajua kule tumetoka. Kariobangi ile ambayo ilichukiwa. Kule hakungetoka kitu kizuri. Hapa ndipo pametoka baraka za Mungu. Oh yes. Wengine wamewahi uliza, na vile na makanisa makubwa, heri asiondoke pale Kariobangi South. Mama mzee ana heshima. Oh yes. Mama mzee huwa tunakuja tukiwa njaa, tukiingia nyumba hii ya Mungu, Roho wa Mungu anatamalaki. Tukiwa njaa anaingia jikoni, ndani ya jiko ya kiroho. Tukiwa na shida za mwili, tunatoka tukishukuru Bwana. Oh yes. Kuna wale wametoka hapa kwenye kisima hiki kinarusha watu hadi nchi za nje. Kisima hiki, kwenye kisima hiki kimetoa watu mochari, inatoa watu hospitali, inatoa watu mashindani kwenye kisima hiki. Oh yes.
Oh hallelujah. Oh yes. Na gutire kindu kiega. Na hakuna kitu kizuri Takigo kia Ngai. kama neno la Mungu. Arithe vitu. Ndugu zangu, The church of the Lord. kanisa la Bwana Ndirugamitio metu. hijasimamishwa na unga. Ndirugamitio na kigo kia. Imesimamishwa na neno la Bwana. Oh yes. Hallelujah. Amen. Onati mareto manene. Hata si majina makubwa. Onati maguta. Hata si mafuta. Ni neno. Kirege tobine moke. Lile lilifanya mje. Mnaigwa moke hea. Na mnasikia mkiwashwa. Mpatiwe neno. Oh yes. Mwenye kisima hiki. Kama vile ulibariki kikao hiki. Huyo amekanyagisha miguu. Hata yeye Mungu amkumbuke. Oh yes. Wow. Hallelujah. Hey. Oh yes. Hey. Usiwahi chukia pahali. Usiwahi gongesha mlango. Mahali umewahi saidikia. Hata mwenyewe akiwa ni mbaya. Nenda ukabisha kikao kile. Baba yako anaweza kuwa mbaya. Mama yenu anaweza kuwa mbaya. Lakini hapawezi kosa mtoto boma ile ambaye amebaki mzuri. Unaweza enda kumtazama. Oh yes. Yeah. Oh yes. Boma hapakosi mtu mzuri na mbaya. Na kama umelelewa ile boma, hata wao wakiharibika, kile Mungu amegawia akakugawia, hako kanakupea chakula. Hata kama umechukiwa kule, ni vizuri kurudisha miguu pale. Mungu awabariki juu ya kurejesha miguu hapa. Oh yes. Mungu awabariki juu ya kurudisha miguu Kariobangi. Oh yes. Oh yes. Huyo mlie naye mwambie mimi sikujua. Ninaona watu wale tulianzia madhabahu haya. Oh yes. 2007. Ninatazama yule nashindwa yule tulikuwa naye wapi? Tulikuwa na hapa nyuma. Wengine wanaona nabii wanalia. Wanauliza ni nini kilinitoa kanisa? Nabii akamwambia ni wewe ulisikiliza mchezo. Na ndani yako naye Mungu anakuja kukutoa kwenye ule utukufu. Amekurudisha kwenye ligi yako. Mungu uzima awabariki. Simama uambie mwenzako, pahali palipo na upendo pana Mungu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Nyabote tekere makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata igeikare nie huroke no nige thone konyita Nyabate Kurabima Kariobangi ona ciothe maratocothereria na thutha acio mokire muthamaki mundu wothe ukinyangite ikaro giki roho wa thina ukinya muico mathina mothe Ngai maria manaikiriria andu mundu wothe wanatumirwo ukinya DJ, thank you.
Ndirenda tunyitane moko. Na pia nataka tushikane mikono. Tucokerie Ngai ngatho. Tupatie Mungu shukrani. Nyitana moko. Tushikane mikono vyote. Andu manyitane moko. Watu wote washikane mikono. Ni tondu uria Ngai atwendete. Kwa sababu ya vile Mungu ametupenda. Tupatie wimbo huo mtu wa Mungu. Munyitane moko. Mshikane mikono. Gacombere karia Ngai akurutete. Kileleni kile Mungu amekutoa. Wewe agutware handu hake. Sasa kupeleka kiwango kingine. Majini wanaikererio. Ndio umewahi rushiwa. Marondogoma wanatwererio. Pepo zote umewahi. Twali wanaikererio. Ndio umewahi rushiwa. Magario wanaikererio. Majaribu yameelekezwa. Eke makinya mwisho muthenya wa muthu. Fika mwisho siku ya leo. Aya moko makunyitira imoko iguru rimareheyo. Mikono. Ngai tore otwire moyo. Werire Musa we moko nake na iguru mwathani. Nami wako na barabara cirugame muthamaki. Nitwe moko na iguru twekario bangi Jehova. Nyondo wa bũrũri wa Kenya muthamaki. Gutare tha undu ngehunjia Jehova Ngai. Ngai umaga harĩ moko-inĩ maku muthamaki. Muthenya nyume twina Musa Jehova Ngai. Ni moko make na iguru muthamaki. Ora wa bara na magiri na irumi bũrũri wa Kenya muthamaki. Roho wa kũgwa na ndege Jehova Ngai. Ajali cia ngari cia mĩaki muthamaki. Ndaimono cia gũikĩrĩrio roho wa thĩna. Twanyitana moko nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa Yesu wa Nazarethi. Nĩ twakararia roho wa thĩna thĩinĩ wa family. Twakararia roho wa ikuũ thĩinĩ wa family. Twaikararia roho wa wĩru thĩinĩ wa family. Twaikararia roho wa wĩru thĩinĩ wa mũndũ wothe Jehova Ngai. Nĩ twarega ndaimono cia mathirĩ Jehova Ngai. Magongona magũtahwo Jehova mũnene wa ita. Roho wa gũthekerwo Jehova Ngai. Nĩ twaũkararia ithe wa kĩgongona. Na nĩ tondũ ĩna ameni Jehova Ngai. Ciũkani ũrĩa mena wĩtĩkio mũthamaki. Korwo twĩkaguo Ngai ũtũũre tũire muoyo. Nĩ mahotana mbara ithe wa kĩgongona. Makĩroka gũtwara ciana ciao mathukuru mũthamaki. Marohingũra na thayũ na mahinge na thayũ. Ndameteria school fees Jehova Ngai. Mbia cia nyũmba beba ũtungata wothe Ngai. Ũkĩrie ndungata ciaku bũrũri wa Kenya. Anabii aku aini aku Jehova Ngai. Atongoria aku ithe wa kĩgongona. Arĩa wĩthurĩire thakame yaku Jesu wa Nazarethi. Nĩndakũgoca ndakwĩinamĩrĩra. Twekario bangi tũhe mũno we mũthamaki. We mũthuri mwega, mũthuri wĩ tha mũthamaki. Mũthuri wĩ kũhonia ciana ciake Ngai. Baba we mwega mũkĩra nguma na ngatho. We njamba ndũĩ kũhotwo mũthamaki. Nĩ ũndũ wa ũthingu na tha tũcokie ngatho twĩ ngwatanĩro. Na nĩkĩo twahoya nĩ tuge. Karathi rĩu no kire rĩu. Hallelujah. Thĩinĩ wa Luka 17 tuambie 11. Tuanze 11. Rĩu kĩrĩa ũgĩrire Ngai akũnengere. Sasa kile ulikujia Mungu akupatie. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Andũ wa Amerika mwena ũyũ. Watu wa Amerika upande huu. Hallelujah. Andũ wa Amerika mwathani agocwo. Yes. Andũ wa Amerika mwathani agocwo. UK mwathani agocwo. Andũ wa Kenya mwathani agocwo. Kai warega kwanyu. Yes. Eke tũcokere rĩngĩ kuo. Ũrathi wakwa nĩ ũhingaga. Nabii wa nabii unatimia. Haya andũ wa Amerika mwathani agocwo. Hallelujah. Andũ wa Amerika mwathani agocwo. Andũ wa UK mwathani agocwo. Andũ wa Kenya mwathani agocwo. Nuona leo gũkenete. Unaona vile ulikuwa umefurahi. Noguo arĩa makena. Ndivyo wale wamefurahi. Eka tũcokere rĩngĩ. Wacha turudie tena. Yes. Yes. Haya andũ wa Amerika mwathani agocwo. Andũ wa UK mwathani agocwo. Andũ a Kariobangi. Hallelujah. Oh yes. Tukidigo kiokia Ngai, thank you. Yes. Aciari anyu harĩa marĩ. Wazazi wenu pahali walipo. Gũtirĩ mũndũ ũgũthika mũciari wake rĩu. Hakuna mtu atazika mzazi wake sasa. Ona ngerwara. Atakironjeka. Anyiterera ũguo. Shikiliwe hivi. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai. Mungu ndani ya Jehova Mungu. Nginya mwana ũcio wanyu. Hata mtoto huyu. Your brother. Ndugu yake.
yako. Your sister. Your sister. Woko urauma na dawa ya Jehova Ngai. Unatoka na dawa ya Jehova Mungu. Thank you. Luka 17:11. Yes. Aha. Nakio kiugo gikuga. Yes. Na gugikinya atiri. Hindi iria mathiaga Jerusalemu. Agitwikaniria Samaria na Galili. Na agitonya mucii umwe. Yes. Agitungwo ni arume 10 marwarite mango. Na marugamite haraya. Makianirira na mugamba munene. Yes. Makiuga atiri. Yesu munene witu. Tuigwire tha. Yes. Nake amona akimera atiri. Thiei mukeyonanie kuri athinjiri Ngai. Na gugitwika atiri. Hindi iria mathiaga makihonio magithera. Thank you. Goko turauma tulia honu. Hapa tunatoka tukiwa tumepona. Bwana beo sifa sana. Oh yes. Kiugo kirauga Yesu akiuma Samaria. Neno linasema Yesu kutoka Samaria. Ashamania na arume 10. Alikutana na wanaume 10. All the men mago. Wote wakiwa na ukoma. Magikigwa hali ya Yesu ali. Wakasikia pahali Yesu alikuwa. Niko toka ahotokaga. Kupita alikuwa anapita. Makemenya. Wakajua. Mundu uria. Nitoiguaga. Wewe tunasikia. Anyitana nawe. Akishikana na wewe. Niko honaga. Nikupona wewe unapona. Thine wao. Ndani yao. Makenyitana. Wakashikana. Makiwa moro wa Ngai. Wakasema mwana wa Mungu. Daudi moro wa Ngai. Daudi mwana wa Mungu. Tuigwire tha. Tuhurumie. Utohonie mago maya. Upone ukoma huu. Yesu nake. Yesu naye. Nyombetwo na roho wa wendo. Aliumbwa na roho ya upendo. Na roho wa tha. Na roho ya huruma. Akimathikiriria. Akawasikiliza. Akimauria atiriri. Akawauliza. Mukwenda kuhona. Mnataka tu kupona. Makiuga akasema ndio. Ndio wao utakio wanyu. Kwa sababu ya imani yenu. Okerai. Simameni. Na muthimu yonanie. Mwende mjionyeshe. Kuria thijiri. Kwa makuhani. Alia Ngai. Wale wa Mungu. Muri ahonu. Umepona. Oh yes. Hallelujah. Amen. Na mariko. Na walikuwa 10. Ero cioke. Ambia mwenzako. Ndiramatana. Haijalishi. Kanyumba karia njikaraga. Ile nyumba ninayokaa. Tatare ndirahama. Mradi ninahama. Mago maria ndinamo. Kama nilio nao. Maraitekera muthenya wa umuthi. Kuhakikisha siku ya leo. Gikero kia Jehova Ngai. Nyumba ya Mungu. Ni kuri mago makwaga mbeca. Kama wakukosa pesa. Mago maguthekererwo. Kama wakuchekererwo. Mago makubangirwo. Kama wakupangiwa. Mago makuragwo. Kama wakuwawa. Turamaita muthenya wa umuthi maitike. Siku ya leo. Wow. Oh hallelujah. Oh, yes. Wewe taire passport. Wewe umekoja passport. Wewe taire visa. Wewe umekoja visa. Macono mago. Wewe ni ukoma. Ni marehera muthenya wa umuthi. Mpaka siku ya leo. Na Ngai akwe interview. Mungu akupatia interview. Na ndogacoka. Utarudi. Utagocete Jehova Ngai. Bwana. Oh yes. Yeah. Hallelujah. Oh yes. Ekegwire. Wacha nabii akwambie. Hindi ya Yesu. Wakati wa Yesu. Kiugo kirauga atiriri. Neno linasema. Athuri marietekia. Wazuri walikuwa na imani. Gukira atumia. Kuliko wadada. Arume 10. Wazee 10. Thuri 10. Wazee 10. Cina mago. Walikuwa na ukoma. Citiamakire. Hawakuogopa. Guthi kwaria. Kwenda kuongea. Thina wao. Shida zao. Agoco Jehova Ngai. Oh yes. Ero ucio ngi atiriri. Ambia mwenzako. Ndigukire na thina wakwa riki. Sasa na shida yangu tena. Oh yes. Ndigukira. Sitanyamaza. Kana thina wa kihiko. Kama ni shida ya ndoa. Haria rufaruru waku ruri. Hali ubavu wako. Ngai arehe. Mungu arete. Ndigukira. Sitanyamaza. Na thina wakwa riki. Shida yangu tena. Aikone gwaka. Kama ni kujenga. Mahiga mambia waite. Mawe anze kumwaga. Ndigukira. Sitanyamaza. Na thina wakwa riki. Shida yangu tena. Agikone ciana. Kama ni watoto. Cioke mahatha. Ndigukira. Sitanyamaza. Na gutahoreke. Ukonywa tena. Ngai wakwa. Mungu wangu. Oh hallelujah. Yes. Turenda Ngai ucio. Tunataka Mungu huyu. Wahonirie arume. Aliponya wazee. 10. Na ari umwe. Na alikuwa mmoja. Oh yes. Hallelujah. Yes. Na gotinde kindu kihinya. Na hakuna kitu kilicho na nguvu. Ta mwanaume kumuiguithia uhoro wa kuhonio. Kama mwanaume kumsikiza habari za kuponywa. Mwanaume kumuiguithia ni kuri Ngai. Mwanamume kumwambia kuna Mungu. Hallelujah. Amen. Kuiguithia muthuri. Kufanya mwanaume asikie. Fuata ni ukuhona. Nifuate utapona. Maroho macio ni mekwehera. Hayo maroho yataondoka. Mabaya gwitana gakundi. Kwanza wanaitana kikundi. Makoria mundu ni gutufora. Wanauliza huyu mtu je anataka kutupora. Ai. Na thiaga maguru we. Na huwa anaenda miguu. Ndabe ahoere ambie agie ngari. Kwanza ajiombea apate gari. No manyitanirie ogo. Walishikana hivi. Makiuga ithuĩ na mago. Wakasema sisi na ukoma. Nituthihe mundu uria. Twende kwa yule mtu. Wona aturuma. Atutulaani. Ni sawa. Ni sawa. Au atuhone. Akisema tupone. Nitukuhona. Tutapona. Ngai ahonie muci wanyu. Wapone baba yako. Ngai ahonie ngoro yaku. Waponye moyo wako. Ngai ahonie wira waku. Waponye kazi yako.
Oh yes. Oh hallelujah. Hey. Na makinyitana. Na wakashikana. Athuri. Wazee. Magetiga atumia ao meci. Wakaacha wake zao nyumbani. Mathi macarie mũrũ wa Daudi. Waende watafute mwana wa Daudi. Haria arahotokera. Mahali anapitia. Nĩguo mahonie. Ili awaponye. Mamuonae. Wakimwona. Magethi makĩmwĩra. Wakaenda wakamwona. Mũrũ wa Daudi. Mwana wa Daudi. Waiguĩre tha tu. Tuhurumie tu. Etĩkĩra gũtũhonia. Kubali kutuponya. Mageturia maru. Wakapiga magoti. Makĩũria mũkwenda atĩa. Wakaulizwa mnataka nini? Tũtũrĩte na mangũ. Tumeishi na ukoma. Akĩmwĩra nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Akamwambia tu ya imani. Ndiramũhoera. Hata siwaombea. Nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia. Sababu ya kuniamini. Ũkĩrai. Simameni. Na mũthiĩ. Muende. Nĩ mohona. Mmepona. Tiake kule kwa manukaga. Walikuwa wananuka. Makiaga kunuka. Wakakosa kunuka. Magethi makerwa terere. Wakaenda wakaambiwa. Condition. Mugerere. Mpite. Hari athĩnjĩri. Bahari wa kuhani. Makoragwo. Wanatuanga. Arĩa matũraga. Bahari wamekaa. Mamuhoyagĩra. Wakiwaombea. Na mũtihonaga. Rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ. Mugere kũrĩ anabii acio. Mamuhoyagĩra. Na mũtihonaga. Mũthi mũmere atĩrĩrĩ. Nyuma kwa mũnabii ũngĩ. Na arĩa kiugo kĩmwe. Neno moja. Niĩ ndahona. Mimi nimepona. Oh hallelujah. Gutiramatana. Haijalishi. Ohoirwo makanitha maigana. Umeombea makanisa mangapi? Gutiramatana. Haijalishi. Anabii arĩa manakũrathĩra. Wale manabii wamewahi kukuambia. Gutiramatana. Haijalishi. Mbeca wanerwo rute. Pesa umewahi. No mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Mũrũ wa Daudi. Mwana wa Mungu. Thĩinĩ wa Kariobaki. Ndani ya Kariobangi. Mũrũ wa Daudi. Mwana wa Daudi. Thĩinĩ wa Kariobaki. Kariobangi. Mũrũ wa Daudi. Mwana wa Daudi. Thĩinĩ wa Kariobaki. Wow. Oh hallelujah. Oh yes. Ngai ekaga ũndũ. Mungu hutenda jambo. Thũ cia mũndũ. Maadui za mtu. Nginya cikaga handũ cingĩũrĩra. Hata wanakosa pahali pa kutorokea. Hallelujah. Oh yes. Ngai athima mũndũ. Mungu hubariki mtu. Andũ makoraga bara. Watu wanatoroka kwa njia. Kũringana na ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Kulingana na vile umebarikiwa. No nyende Ngai akũrathime. Na pia ngetaka Mungu akubariki. Ũmenye thũ ciaku nĩ irĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rafiki zako ni akina nani leo? No nyende Ngai akũihũrĩre. Na pia ngetaka Mungu akupakulie. Ngai akũnengere beba. Pia kibali. Ũmenye thũ ciaku. Ujue adui zako. Kũrĩa cikũrĩra. Vile wataporotea. Hallelujah. Oh yes. Bara nene ndĩ rũgendo-inĩ. Njĩrĩgĩrĩire. Thank you tũrathimwo nĩ Jehova Ngai. Oh yes. Athuri arĩa magĩkora Kristo. Wale wazee wakakuta Kristo. Nake akĩmera. Naye akawaambia. Mũthi mwĩonanie. Wende mjionyeshe. Kũrĩ athĩnjĩri. Kwa makuhani. Nĩ mwahonio. Mumeponywa. Kile kĩngenagia he Kristo. Kile kinafurahisha nabii kwa Kristo. To nginya igĩrĩre mũndũ moko. Si lazima awekelee mtu mkono. Aroraga wĩtĩkio. Alitazama imani. Agakwĩra tondũ wa gwĩtĩkia gwako. Anakuambia juu ya kuamini kwako. Thiĩ ũgũre ngari. Nenda ununue gari. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku. Juu ya imani yako. Cira nĩ wakinya mũico. Kesi imefika mwisho. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku. Juu ya imani yako. Tũgekwo operation. Utafanya upasuaji. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku. Juu ya imani yako. Ndũgacokwo thutha gwaku mũciĩ. Rudi nyuma kwako nyumbani. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku. Juu ya imani. Kĩrĩa gĩgĩaku Ngai nĩ ũkũnengera. Kilicho chako Mungu akupatie. Oh yes. Oh hallelujah. Wow. Ekindi mwire. Wacha nabii atuambie. Arithe vitu. Ndugu zetu. Aiko kuri andu maragia uru. Kama kuna watu wanaongea vibaya. Na gucinura andu. Na kudhihaki watu. Ni muthini. Ni maskini. Muthini ndonaga undu mwega. Maskini haoni jambo zuri. Gari njega yahotoka. Gari nzuri ikipita. Ni kumiruma merumaga. Ni kuiraani huwa na ilaani. Ona nyumba smart. Akiona nyumba nzuri. No kuruma rumaga. Ni kuiraani ana ilaani. Ona mundu muthaka. Akiona mtu mrembo. Orore githakarete giki. Tazama vile kimesiti. Yani mundu muthini. Mtu maskini. Nyakona ruo rwa ngoro. Huwa na uchungu wa moyo. Nake Ngai. Naye Mungu. Akehitha ngoro citu. Kaficha nafsi zetu. Ona watu igwera wiru. Ukituonea wivu. Ngai auga niwe. Mungu akisema ni wewe. Ngai auga niwe. Oh yeah. Ngai auga niwe. Oh yes. Ngai auga niwe. Mungu akisema ni wewe. Inya muno kore gitonga ikiruma gitonga mwenza. Ni nguvu sana ukute tajiri akitusi tajiri mwenzake. No muthini. Lakini maskini. Tigani waweru. Isipokuwa ni nabii. Sema ni kuisha. Tondu atuothe twanaria uru. Jambo yote imenena vibaya. Ndũkagĩa ciana. Utapata ndũkagĩa mũciĩ. Utapata baba. Ndũkagĩa rũciũ. Utapata kesho. Ngai akwĩna igũrũ. Chukue juu.
Tunywa twandu. Midomo ya watu. Tutingituma ndukone Ngai. Haiwezi kazuilia Mana korona cio. wale ambao wamewahi kuwa nazo. Yenda kumatangathira. Na kazia. Ithaa riri. Saa hii. Njata ndekuaga. Nyota huwa ikufi. Na njata ndebuthaga. Na nyota haiozi. Na njata ni wewe mwene. Na nyota inajua mwenyewe. Na niracoka before thaa kenda. Na inarudi kabla saa 9. Njata ya wira. Nyota ya kazi. Njata ya kihonoko. Nyota ya wokovu. Njata ya utungata. Nyota ya huduma. Njata ya uini. Nyota ya uimbaji. Njata ya migunda. Nyota ya mashamba. Njata ya kihiko. Nyota ya ndoa. Njata ya ubingu. Nyota ya utakatifu. Oh yes. Oh hallelujah. Njata ndebuthaga. Nyota huwa haiozi. Na njata ndekuaga. Na nyota huwa haikufi. Ona ingithikwo muthanga-ini. Hata ikifunikwa kwa mchanga. Muthenya wa mithenya. Siku ya siku. No igacoka kwe mwene. Lazima itarudi kwa mwenyewe. Hallelujah. Oh yes. Na ni waigua andu aria matiakuitie atumia ao. Na unasikia wale wazee wakubeba wake zao. O mathire makinyitana 10. Wao walienda wakaungana 10. Mundu wonete muthuri wake akiumagara. Mtu aliona mzee wake akienda. Ena mukwaju. Akiwa na mkogojo. Akininaga. Akitetemeka. Inywe mucambagia gwito. Baba witũ ndarĩ na mango. Twana ukoma. Yeah. Hallelujah. Oh yes. Itura riothe. Kijiji chote. Wake mani. Wakina Kemau. Ukai muone. Ujeni muone. Mundu urari na murimo. Mtu ambaye alikuwa na ugonjwa. Kumwona yobani. Ndithata. Nikiwa tasa. Ndina cuma. Nikiwa na chuma. Ndina thina wa mutwe. Nikiwa na shida ya Ndathiĩte nyitĩrĩirwo. Yenda nikishikilia. Kĩhonere na thĩna. Nilikuwa na shida. Ndakomaga thibitarĩ. Nilikuwa nalala hospitali. Ngĩkora mũndũ wa Ngai. Nikakuta mtu wa Mungu. Makĩaria na Ngai wake. Kanena na Mungu wake. Ndiahotaga ũndũ. Sikuweza lolote. Ndakomaga kwene gĩtĩ-inĩ. Nilikuwa nalala kwa wenyewe kiti. Ndiarĩrio kiugo kĩmwe. Nanenewa neno moja. Ndĩrauma gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Natoka kwangu siku ya. Ndĩrahinga gwakwa cabici haha. Nafunga kwangu sauti. Ndathikario bangi gũcokia Ngai. Bangi kushukuru. Athuri acio wale wazee marĩ 10 walikuwa 10. No kĩmanini ũmwe. Lakini ni mmoja. Wacokirie. Alirudi kushukuru. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ. Neno linasema. Akĩhũndũka. Akageuka. Agĩthiĩ gũcokia. Akarudi kushukuru. Ngai amũrathime. Mungu awabariki. Ngai amwĩke wega. Mungu awatende mazuri. Ngai akuongerere mĩaka. Mungu akuongeze miaka. Tũngĩgetwo rĩngĩ haha. Tukiitwa tena hapa. Mane tũgoka rĩngĩ. Hakika tutarudi. Rĩu tũkũrathimwo rĩngĩ. Sasa tukanoka gũcokia ngatho. Rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Kwa sababu ya jambo lingine. Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Kwa sababu ya jambo lingine. Oh hallelujah. Yes. Yay. Oh yes. Yay. Thank you. Waherikana kuoya mĩromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kaiũrokagĩra ndibeitanatĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikанĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikанĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega. Hallelujah. Kunyururio kunye, kuhudhio kuingi, atuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, na Jehova ndire ũkĩndirikana, ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega, gĩtũngano gĩkĩ gĩkwana baba na gĩtuge rĩtwa kĩgĩta ciro, haha nĩho riri wakwa umire, mĩtheko yakwa yaumire handũ haha, ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
ngai nikio ndacoka cira gukorana wega Medona gwaku kuri umirio waikara taine ciaku kuri kiguni munya waria hoku mubaniriri chire ngumo yaku irute gothe igiriganiro gucoka watirikanire kuganiwe Imanueli wa Ngai irundirikane nikio nie ndacoka kuganiwe gucoka watirikanire kuganiwe Imanueli wa Ngai irundirikane nikio nie ndacoka kuganiwe nikio ndacoka nikio nie ndacoka kuganiwe maria utiki ni maike nikio nie ndacoka kuganiwe Empire Records. Yeah, thank you, DJ. Hallelujah. Ngai moda kimurathime. Mungu uzima wabariki. Muthuri uyu. Huyu mzee. We wahonirio ni Jehova Ngai. Muthuri wa Ngai. Ndungata ya Ngai. We muhonie ni Ngai. Na nikioka gucokia ngatho. Riu kuri andu mebangite guka omru ni ebangite. Yes. Na nikio ndirero ni andu ndungata ya Ngai ithuĩ tutinoka mako mathe. Angĩ mena family ciao na ciana. Angĩ mena athuri aitarĩ ndona gũkũ. Yes. Andũ matindĩkĩte nginya family ciao. Angĩ magũrĩte nginya ndegwa marehere Ngai. Oh yes. Rĩu before indo ciothe ciũke ciothe. Ngwendaga o mũndũ wothe. Oh yes. Oye bahasha. Yes. Na nĩ njũĩ wĩ nayo nĩ wĩbangĩte. Twambe tweherie ũndũ wothe wa bahasha mbere itũ. Yes. Indo cia mĩgũnda cigĩũka na cia thakame. Tũkorwo twambĩte kwĩra Ngai nĩ thengio. Oh yes. Tondu ngiona mundu ukuite bahasha ciake ngiri magana milioni ciake yes ni kumanisha mundu ucio tie ndiebanga ebangire tene oh yes hallelujah oh yes na ni kuri andu moka gucokia ngatho metagirira muthenya ta uyu oh yes ndungata ya Ngai Jeremia yes ukimenya haria Ngai wakwa na nduta ngitagirira muthenya ta umuthi njukite na family ciakwa njukite na murata wakwa njukite na mami na baba ona cio me haria njamo me ngari-ini ndiramera mathikiririe wega hindi ya kuheana haleluya amen wahonirio wi wika no ka gucokia ngatho wika mwathani atũiguĩre tha oh yes rĩu inyuĩ mwĩna bahasha yes haleluya amen nĩ ihinda rĩu rĩa mũndũ yes tũkwendia indo ciothe haha yes ũke rĩu nĩane bahasha kũtũrĩtie maru yes tondũ harĩ ũrĩa wĩrĩte Ngai oh yes na nĩguo tũthi na mbere na services oh yes Ngai wa mũrathime amen tondũ niĩ ngwĩrĩte yes ũrĩa Ngai ekaga oh yes na ikondo ruona kindu kiega thĩinĩ waku mutingihiana gũkũ mũhiana oh yes ona ciothe mataranjigua yes hallelujah amen ũrĩa muonete he Ngai oh yes wĩ thĩinĩ wakwa oh yes mutingĩihũrĩte gĩkĩro gĩothe oh yes no Ngai ũcio kamũgucĩrĩria yes handi na basha gucigĩrĩra guoko oh yes Ngai ithe witũ oh yes ũmwe nĩ ũka gucokia ngatho amen kũrĩ mũndũ menye mũciĩ mũthamaki oh yes atarĩ ngari nayo Ngai amen kwĩ mũndũ mwenye nyũmba ĩno mũthamaki oh yes agĩũka tukiarie nake thĩinĩ wa kĩroho oh yes atarĩ mũgũnda na buroti akĩgĩa mũthamaki amen kwĩ mũndũ ũtarĩ mũhunjia mwathani oh yes agĩũka kariũmba ngi mũtũra muoyo oh yes ngĩtuga raini yake Jehova Ngai oh yes ngĩmũnengera njata ya kũhunjia mũthamaki oh yes nĩ kũrĩ ithe wa kĩgongona matarĩ-inĩ moka gĩkĩro gĩkĩ makĩanjia kũina na makiumagara magĩthiĩ gũthemea mũthamaki kũrĩ mokĩte marĩ athĩni Jehova ũkĩmarathima ithe wa kĩgongona rĩu nĩ metĩtie ithe wa kĩgongona ũhoro wa Tama wa Elija na Elija nĩ ũndũ Elija Jehova Ngai aneanire ũtungata wake mwathani gĩtama nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai wamwathĩte mũthamaki nĩ moka gũcokia ngatho nĩ moka gũcokia ngatho nĩ moka gũcokia ngatho baba ithe wa kĩgongona ti kawaida Jesu wa Nazarethi nĩ ũndũ wa ũthingu na tha ciaku Ngai ndamarathire ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai thank you aya oya ibasha icio na ti nyingĩ eko nĩ gũkuĩte ya gwaku mũciĩ
ndienda uria wothe Ngai na gwikira ona shume kuria ngari ni shume kuja othe ashume na kuria Surai hau maikarite na ite ciao mato ginya matorwo bahasha ku guothe Ngai ni rutaga mundu handu atene kario bagi ya ciarire Thika Road kuria murenda gwaka moro na mwake kanitha te muramomorire murogamie kiria Ngai abangite wega witu tutire ihenya Ngai witu ndahiohaga na cacaragiro Ngai ucio watumire kario bagi iciare Thika Road neo Thika Road igiciara Ndondora neo Ndondora igiciara Mweki neo Mweki igiciara kanitha wa kuria Rwaka Rwaka no igiciara Thubukia Thubukia igiciara Naikuru Naikuru igiciara Moro Moro igithie thiini wa Mao ekima Moro igithie na Roko haleluya ningi igiteng'era igithie kuria thiini wa Kanyanya-ini ningi igithie kuria Mwea igithie Maeka igithie na kuria thiini wa na kuria utiganite kuria Ngai atohete oh hallelujah amen o gikaro giki amen he mundu kuma gikaro giki auga nie ndithia ku tondu mirango iri kuhinguka nie tini ndumaga andu marathimike ni Ngai ucio wathanaga thiini wakwa thiumere mbara ni ciathira thiumere ndwari ni ciathira nie tini honanagia nie tini ndathimaga mundu ni Ngai undumaga thiumwenda karire reke maithori ni makinya muico amen Ngai guru na thia turathime tunengerwo ithanduku riria mathani na turore mathaa tondu mathaa ni kirathimo ni hinda ria basha gucokia ngatho we wibangite na family yaku riu giukei na leaders athuri akigongo na karibu sana hapa na wadu metagwo my brothers kina Maina brother yangu tunegerwo nyimbo iria tukiringaga yes tabeduka hivi tabeka hapo zo oh yes Sami asante Ngai ni ndacokia ngatho ni maigucokeria ngatho muthamaki maturie miaka ingi mwathani idatari tunetwo ni weritwo rĩaku Jesu Nazarethi makano ko ringi gucokia ngatho mwathani matari handu ithe wa kiogona matari na thina matari na gwati wathe muthamaki makano ka ithe witu Jehova Ngai kuria tugakorwo turika tugakorwo twi guku muthamaki amukira ngumo na ngatho muthamaki ti kawaida itura ritho Jehova Ngai ti kawaida Nairobi yothe bũrũri wothe muthamaki nginya Cume bũrũri wa nanja Jehova Ngai ndarikana ethitari nginya akoi mutura muoyo awanju na ria nginya thamori na ria ngi mutura muoyo Jesu wa Nazarethi ona ngeitha wa kigongona matingitarika muthamaki ndungata ciaku ciana ciaku Jehova Ngai ame bũrũri wa Kenya wothe uratorora Jehova Ngai wothe twathoma nake thiini wa mitamba ya muthamaki ona ke tori utuire muoyo muthamaki murathime mwike maundu mega Ngai mwehererie roho wa thina roho wa gwicokia roho wa kwirotara muthamaki ithe wa kigongona mwongerere miaka Ngai muhotanire mbara urokimuhonia muthamaki ndikena twana twake Ngai fuka wa cũcũ wao mamu wao baba wao brother ciake Jehova Ngai nĩ ũndũ wa thakame theru ya Mũrungu Jesu Kristo twana twetekia nĩ ithaa rĩa kũruta taithi citu tũrathimwo yes tuthi atuamukeni kama tuko nazo tutakuwa hapa na tuangalie sasa haya Make my
Moritore ya Daudi Yamaro kuge ni makema ebe muoyo Simba Rai ebe makema ebe muoyo Simba Rai ebe makema ebe muoyo Entonces visto Waigire okajua mae Maranga moeda kanyota ore ore Ebeine ake kore
Akiugane kwenda kuona mwanzo ngai Muraika gioka Kimayo meamo na mutumia Muraika gioka Kimayo meamo na mutumia Kana kirukirugiro Yokuria mwana Amuriro kaya no Kisiraeli Yokuria mwana Amuriro kaya no Kisiraeli Kakeyaina Agutuka jaba Akugera ndio kiono Kisiraeli Agutuka jaba Akugera ndio kiono Kisiraeli Yeni aliye igwara na muthaitha Poeka ya mumenyine Tia cia mana cia kũhotithia Oigire oya na nĩũkũhe Yeni emae Yesu nĩigire maĩ me bata Maĩ Yesu eyanaga maĩ me muoyo
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Irira usia ngoro yakwa esigia otire igawanja irio kanjira gatere mothe mekekaga niguanyone igoro ya maundu mothe wekai wekaga magega gai uyurete inya anekyo ngoro yakwa irire yekena ekomenya nawe moto ole uko vengaraie eyena komenya natikwega thino yothe muthamaki wathi America wathi Dubai Jehova Ngai wathi handu hothe inarada ni muthamaki maine maroro kundu guothe muthamaki social media wathi maine maroro mwathani makanitha maine maroro muthamaki kuria tongoria kuria hujia na nabii maine maroro ni turakubatara muthamaki aya moka gucokeria ngatho Jehova Ngai o ndumwe nani ndungata yaku muthamaki ndege kuonekana wonekane Jehova Ngai ndirikana wetekio wa muthamaki marokira mahonete muthamaki marokira makuonete rege mwathani gutingiaga thini na nyamareki muthamaki gutingiaga ndu makinyete beswani mutura muoyo kina ndu giki kia maguta kia mahutia mwathani Jesu arathimirwo mutura muoyo ni watumire ndungata yaku etwo Samueli ni tondu wa ngoro mwathani mucio muthamaki thini wa ikiro giki Jehova Ngai gutingiatigite mwana omwe mwathani wi thini wa family na mathina muthamaki arotwara maguta mako Jehova Ngai itura rio ithe wi akigongona arotwara wira-ini wao muthamaki gitona giki kia maguta muthamaki arotwara handu hothe Jehova aurerwo ni girathimo giki muthamaki maundu make macenjie Jehova Ngai nyetiri ndathimaga na urathimaga mwathani nyende kunjatha unjathete mwathani wega kuonekana wonekane muthamaki acio maratuna thiini wa ithe wa kigongona thiini wa social media acio me mwana witu muthamaki
ona matare muono witũ mũtũra muoyo waugire ngeno na thawani cikuranĩre mũthamaki tũrathime twĩngwatĩrwo Jehova Ngai nĩtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ mĩaka ĩngĩ ĩroka no tũgacokia ngatho Mwathani kũrĩ mataumana nĩ kũrĩ marĩ Mwathani tũrathime twĩngwatĩrwo mũthamaki naguo mbura ĩno ya kĩrathimo na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru korwo twĩkaguo tũragerwo hau rĩu na inyuĩ mũthiĩ mũrũgamĩte mathaa hatirĩ wamũkĩra gĩtata ũgathiĩ ũguo tũthiĩte aini no tũthiĩ na mbere ũkanyite mũndũ ũtarĩ na itata ndio hiyo barabara wĩkuhĩrĩria haha wa irathimo cia Ngai twara injili thank you Ngai nĩatũrathimaga rathima mawĩra maitũ na rathima mĩgũnda Mwathani twamũtagĩra nawe Ngai nĩatũrathimaga rathima mawĩra maitũ na rathima mĩgũnda itũ twamũtagĩra nawe Meri mwere rehaga mĩgũnda itũ twamũtagĩra nawe Rathimoi mĩgũnda itũ twamũtagĩra nawe Ngai nĩatũrathimaga rathima mawĩra maitũ rathima mĩgũnda itũ twamũtagĩra nawe Ngai nĩatũrathimaga Ngai aramũrathima amwĩke wega rathima mĩgũnda itũ twamũtagĩra nawe twamũtagĩra nawe twamũtagĩra nawe Ngai nĩatũrathimaga Jehova mũrathime Ngai amũrathime ũgwati ndũkanamuone Ngai amũcokerere mĩgũnda yanyu macira nĩ mwahota thiĩ muone Ngai angĩ nao haraka tondũ wa mathaa itĩrĩria inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai nyamaro iria mũgũtũka nĩgũkirĩrĩria kũnyuga tũmagũkaheo gĩtĩĩra gĩkeno kĩnene gĩkenoji kĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani acoka thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria nyamaro Ngai aramũrathima mũtikanage thiĩ muone Ngai Uno gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkenoji kĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Thank you Ngai mũthamaki wa Nazarethi thiĩ muone Ngai na mũthereme na mũtikanage Johana nyonirio arĩa megũtoria arĩa magakorwo makaheo nguo na thũmbĩ cia ũtheri na maheo gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo rĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Thank you Ngai mũthamaki wa Nazarethi wendo ũcokagĩra mũndũ kĩrĩa wa mũrathima ndamarathima rĩngĩ Mwathani na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana Roho Mũtheru korwo twĩkaguo thank you thank you nĩ tondũ wa Sunday school ciana iria ciothe cirathiĩ mathukuru othe mũreke tu moke ndĩmahoere mũciari rĩu rehe mwana waku
ciana cirahingũra thukuru. Yes. Ngai amateithie. Oh yes. Matuĩke a gwĩka wega. Oh yes. PP1, PP2, yes. Nginya form 4. Oh yes. Ithu tuheane nafasi hau watoto wote sasa waingie. Oh yes. Tukirĩkia hau twĩna aini. Yes. Metiare. Yes. Ngai wa muoyo atuiguĩre tha. Oh yes. Inditiga kuga baba we mwega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩngacokia ngatho mbere yaku njugaga nĩ wega tũrahara ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwatire ithaga rĩa goro ndakoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri gĩthima gĩkĩ kĩreke baba ndĩkĩnjuagĩre ngoro ĩkenete niĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara ngĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia niĩ tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndarĩte igũrũ kone wega waku niĩ kũndũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo ndakũgocera kũinamĩrĩra ithe wa kĩgongona ithe wa kĩgongona moko makwa nĩ marathima ciana ici mũthamaki kuma PP1 nginya form 4 Jehova Ngai university ithe wa kĩgongona nacio marutaga wĩra magĩthomaga mũthamaki gĩthomo gĩtige kinya mũico Jehova Ngai ndaririkana nginya athuri arĩa marathoma mũthamaki nĩndagũthaitha rĩngĩ Jehova Ngai nĩgũtukĩte ithe witũ kĩnyuĩro kĩũru Jehova Ngai kia mathukuru ũhoro wa thakame mũthamaki mĩaki Jehova magongona ciana kũgũa mathukuru Ngai thaingĩ ũtorĩa ũtũire muoyo ngoma ĩrĩa yũkaga tamu ya gatatũ mũthamaki nĩndagũthaitha torĩa ũtũire muoyo ndaingata ithe wa kĩgongona mĩaki kana hatĩka Jehova wonaga kũraihu Jesũ wa Nazarethi tũkanĩrie ngoma Jehova Ngai tũkanĩrie shaitani Jehova Ngai tamu ĩno ya gatatũ mũthamaki mwana wothe Jehova Ngai nĩ kũrĩ nĩ ihinda iritũ Jehova Ngai ciana kũiyo ona nĩgĩcikaga mũthamaki ayo nyitĩrĩire amũkĩra ngumo na ngatho marorĩkia wega Jehova kĩa Januari nĩtũgacokia ngatho Mwathani ona marĩkia mũtũra muoyo ona magĩikarĩra Jehova Ngai ndũrĩ waga njĩra mũtũra muoyo ndamaiga moko-inĩ maku twĩrĩithie mũthamaki nekĩrĩ cama na gĩtiũraga mũthamaki ndamarathimithia ithe wa kĩgongona ũgwati wothe ũkuma ithe wa kĩgongona ũrokinya mũico thĩinĩ wa mũthamaki ũrokĩmagie mbere Mwathani moko mao Jehova Ngai marotwĩka anja mũthamaki maitho mao mũtũra muoyo marona kũrĩ igũrũ Jesũ wa Nazarethi nginya 2030 mũthamaki ndametĩrie beba Jehova ũgima wa mwĩrĩ ona rĩirie o thima wa kĩgongona na waciari o Jehova Ngai ndametĩrie wendo wa ciari ndametĩrie wendo wa ciana school fees mũthamaki ndamarathimie mũthamaki ndamahingũrithie irathimo ithe wa kĩgongona magũrũ mao nyarĩrĩ ciao ithe wa kĩgongona njuĩrĩ ciao ndwara ciao harĩa hothe marĩthiaga Mwathani thamiri ciao cimwe ciũkĩre Ngai nĩndathana igũrũ rĩa gatatũ Mwathani na rĩa kerĩ na rĩa mbere Mwathani njiguo nĩwe mũthamaki nĩ ũndũ wa thakame theru ya mũrũ wa Jesũ Kristo lathima twana twitũ twĩ ngwatanĩro Ngai wa mũrathime mũthiĩ na mbere na mathomo Ngai amũhotanĩre mbara mũthi mũcoke na gũtuĩka tatũkeke iria rĩa kĩro gĩtiĩ mũcabe tugi wa Jesũ mũthanu ndangĩtũra betũrĩtwo kĩndĩra Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na imono gũtuĩka tatũkeke iria rĩa kĩro mũcabe tugi wa Jesũ mũthanu ndangĩtũra betũrĩtwo nĩ njĩra
Kesona kejuanira Ikobe kemwana daimono Okweka tako kege Ipojeli ara kera Kusame tugiwa Jesu Ikwakura ihalia baba Abeba iha bebwa Watonyo baratera Agotoro ni Jehova Okweka tako kege Ipojeli ara kera Kusame tugiwa Jesu Rekio kai Rathimoi Rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru korwo twĩkaguo. Mũthi na thayũ, mũthome na thayũ na mũgatũcokerera. Mujiria rĩa kĩro ũcabe tugiwa Jesu Rũndage tũraĩ rũbatelĩtwo nĩ njĩra Jesu ndakejuanĩra Ikobe kemwana daimono Nagũtuĩka tatũngĩke Nake Ngai athiĩ na inyuĩ aromũtongoria mũtikanage mũtikanarĩre ĩndĩ wega wa Ngai ũmũigane. Mujiria rĩa kĩro ũcabe tugiwa Jesu Nagũtuĩka tatũngĩke Mujiria rĩa kĩro Usabe tugiwa Jesu Nagũtuĩka tatũngĩke Mujiria rĩa kĩro Usabe tugiwa Jesu Anderia ihoro mae Mũndũ na ũrĩa arũkĩ Eberio ajĩtĩke Ecumbe Cekocia jitĩke Ũtheri Thank you. Ngai wa muoda kĩmũrathime. Nĩ tondũ wa igongona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twana twanyu twana twitũ kĩrathimo kĩa Ngai thiĩ nakĩo tene na tene. Ihinda nĩ rĩakinya nĩ twarĩkia hau nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa yothe ĩ mbere itũ na Ngai wa mũrathime. Jesu acemania na inyuĩ. Ũkĩrai tũhũrĩre Jesu makobi ithuothe. Thiĩ muone Ngai. Thank you. Hallelujah. Ngai wa muoyo amwĩke wega na acemanie na inyuĩ. Mimi nafikiria kujipanga masaa ndio imetupelekea haraka haraka. Barikiwe sana. Thank you. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Thank you. Yes. Jesu wa muoyo amwĩke wega. Oh yes. Nĩ igongona rĩa ciana citũ. Yes. Nĩ igongona rĩa andũ arĩa moka gũthaitha Ngai. Oh yes. Matikaume haha ũguo. Hallelujah. Oh yes. Ngai nĩ ndacokeria ngatho. Arĩa me bũrũri wa nanja ciana cio ithe wa kĩgongona. Maguta mathia handũ hothe Mwathani. Na kũrĩ matanahota gũka mũthamaki. Mbura ĩno ya kĩrathimo kĩa maguta Mwathani. Mwana wake akĩpakwo athiĩ bodi nĩ mũthamaki. Ona angĩ magĩthiĩ ndĩ Jehova Ngai. Guoko gwaku ũko kũrĩ thĩinĩ wa mũthamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ciana cia ndigwa ona cirĩ ciari mũthamaki. Ciana ciothe na bamĩrĩ ciothe Mwathani. Na kũrĩa gũtaingĩragwo kũingĩrwo nĩ hinya waku Mwathani. Maroho ma ndefa worship Jehova. Magongona ma njini mũtũra muoyo. Roho wa nduma thĩinĩ wa gĩthomo Jehova. Roho wa kwa meciria ma ciana mũthamaki. Ndatomithia ngoma ya toro thĩinĩ wa kĩrathi. Kwaga kũnyita kĩndũ thĩinĩ wa kĩrathi. Thakame theru ya mũrũgwa Jesu Kristo ndaona ndetĩkia. Hallelujah. Hallelujah. Karaithi. Aini itũ tuikare thĩ. Twehererio indo ici cia. Yes. Twathipati wengi. Yes. Ya kũgoca Jehova Ngai. Oh yes. Ero ciũngĩ nĩ kũgoca. Nĩ kũgoca. Twarĩ cionje. Twarĩ itumumu. Yes. Twarĩ na rĩu nĩ Ngai tũreka atĩa? Rĩu kuona nĩ gũkĩra ingĩrokĩra. Ero ciũngĩ program ya kũrũga. Nĩ ũhoro waku. Hallelujah. Bwana pewa sifa sana. Hallelujah. Koguo DJ karibu sana. Thank you.
mĩhaka ya gwitũ ĩwarikirwo nĩ thambia kwa hĩndĩrĩa niĩ ndatururĩirwo mũno ũkĩaria ciugo cia thaiko nĩũkiuga nĩũgũthiĩ mbere yakwa unake nĩgĩkono ikũre iko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria unake nĩgĩkono ikũre iko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria ene waheire kĩrĩa gwitũ gũto mĩhaka ya gwitũ ene wakĩririe Jehova nĩgĩkoya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga nĩndaigua kũrĩa ndabarie tigwo ndabatie gũkorwo naniĩ no ndiamenyaga nĩ atĩa ndabatie gwĩka hote gũthiĩ na mbere nĩ tondũ maithũkũri na irema na mĩgĩko na imaingĩ na mũmũna nĩ tondũ maithũkũri na irema na mĩgĩko na imaingĩ na mũmũna nĩ waheire kĩrĩa gwitũ ũtoĩkaine atĩ niĩ no thiĩ nakĩo ũgĩkinya kũrĩa gwitũ ũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kuo we Ngai mĩhaka ya gwitũ ene wagĩririe Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ugoshegari. Ewe tusifu Bwana. Oh yes. DJ Jim 254. Ndia bakwarira rera muturira wakwa ngagilio. Ndia boya kore tiare tona ndeanagirira muno. Ekoria. Toguo na nyukwa naria toguo no anatuĩka guo. Ekoria. Toguo na nyukwa naria toguo no anatuĩka. Ene waheire kĩrĩa gwitũ ũtoĩkaine atĩ niĩ no kĩena kĩo. Ũgĩkinya kũrĩa gwitũ ũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kuo. We Ngai mĩhaka ya gwitũ ene wakĩririe Jehova mĩhĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga ĩwahingũrĩire irio cia matũũra no kiuga atĩ itikahingwo thĩinĩ wakwa gĩkĩra hinya na ũhoti wa kũhota ndũrĩrĩ mothamaki mothe rungu rwa makinya makwa ngĩthiĩra mothamaki mothe makĩgĩa rungu rwa makinya makwa ngĩthiĩra nĩ waheire kĩrĩa gwitũ ũtoĩkaine thĩ niĩ no nginya kĩo ũgĩkinya kũrĩa gwitũ ũtoĩkaine thĩ niĩ no nginya kuo we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wagĩririe Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga Ngai wapi oca Ngai ũguo nĩguo wekire Mwathani Ngai na ngoro njĩrĩrĩ kũgera no makinya makene Ngai ũmonagia kũgerera gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai na kuona mawega nĩ Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai Ngai mũtheri Ngai mũtheri. Oh yes. Wapi kuna radhi ũrĩa ũrĩkora ona kana ũrĩa kũrĩikara ĩndĩ Ngai akinyaga mbere gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai na gwĩtĩkĩrĩka na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai mũtheri wapi nuru nĩ Ngai mũtheri no Ngai tu oh yes oh Ngai tu oh yes newe mwathi meciria maitũ ũcio mwathi meciria thaga makinya kamarũngĩrĩria gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai
Negai modeli kai. DJ Jim 254. DJ Jim 254. Twende kazi. DJ Jim 254. Yakweraga totika makiaria tutuga twakinya kuria Cirinthania nĩegũtuonia ũrĩa ithuĩ tũkuga Ngai gũtienda gũcoka nĩ Ngai mũtheri wa pili. Haya, chezea Bwana. Ndio sasa. Wapi duru ya maga? Etare wa gũthiro tarĩ angĩ nĩkĩarũthi nĩkanyota mwĩrĩ ũyũ wakwa no ta wao nĩ Ngai wanyonirie hitho nĩkũmatha ndamathire Ngai akĩmathio thamaki wake na ũthingu waguo ngĩwetha maya mangĩ rĩrĩa ndatuire wĩra wa Ngai atũcio nĩguo wĩra wakwa o hĩndĩ ĩyo ndorĩ onake Ngai atuire wĩra wakwa wake nĩkũmatha maya mangĩ DJ Jim 254. wapisha ngondo vigeregere kwayo nĩkũmatha hitho no kũmatha Tuindire Ngai akiuka igoka wathikithĩrie mũthamaki marĩa mothe mehandĩrĩire atĩ nĩguo majokie thutha nĩkũmatha ndamathire Ngai akĩmathio thamaki wake na ũthingu waguo ngĩwetha maya mangĩ nĩgetangĩkĩra nĩgĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na ndikaga toro ngĩcirira rũciũ rwakwa rũgaikara Ngai nĩkũmatha ndamathire Ngai akĩmathio thamaki wake na ũthingu waguo ngĩwetha maya mangĩ wapisha ngono vigeregere kwa DJ Jim 254. Wathio pataire etikio-inĩ ũngĩwĩgwatĩra ti mũbango-inĩ waku mwene ũngĩũreharehe nĩkũmatha ndamathire Ngai akĩmathio thamaki wake na ũthingu waguo ngĩwetha twotoka na muoyo ũkĩmathio thamaki wake wĩna toka na wĩna muoyo Ngai nĩkũmatha ndamathire akĩmathio thamaki wake na ũthingu waguo ngĩwetha maya mangĩ Ngai mũrĩithi aigũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie ĩho rũcinĩ ho mwathani Ngai witũ ĩho rũcinĩ ho rũcinĩ mũrĩithi aigũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie ĩho rũcinĩ ho mũrĩithi aigũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ ĩciĩ njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu ciume thutha ĩciĩ njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ
ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo wapisha nguona vigelegele kwa Twende sana. Ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi Nĩciĩ werũ-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega aikaraga maitho nĩguo kwagĩa ũndũ acironokie Nĩciĩ werũ-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega aikaraga maitho nĩguo kwagĩa ũndũ acironokie Ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo Ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo wapi kelele ya Yesu wapi DJ Jim 254 wapi Ithuĩ twĩ ng'ondu ruta twende sana twende tusifu Enasia unae mũrĩithi ũrĩa mwega acibaraga wega tigĩrĩra atĩ ciothe ciendayo Enasia inukae mũrĩithi ũrĩa mwega acibaraga wega tigĩrĩra atĩ ciothe ciendayo Ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo Ithuĩ twĩ ng'ondu Yesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo wapi kelele ya Yesu amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo ũcio nĩ Jehova mũrĩithi ũrĩa mwega amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke nayo wapi kelele ya wanayotupenda Kĩrĩndĩ kĩa mũrega mũtika makenenie kĩaregete mbere yanyu Yesu erire arutwo ake mũtika makenenie kĩaregete mbere yanyu arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba arĩa moenie ndĩhũ na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete kũrĩa ndwaro no thamaki wa ngoma ndũngĩkĩendana na ũyũ ũngĩ mũthamaki nĩ merĩ thamaki wa ngoma ndũngĩkĩendana na ũyũ ũngĩ arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete wapi shangwe na vigeregere ruka twende sana twende ruka arĩa majoe nĩ manyendete yes ciana itarĩ cithĩomwe ona kana thinomwe ona cirĩ nyũmba ĩmwe ciona cirĩũkanĩrĩra ciana itarĩ cithĩomwe ona kana thinomwe ona cirĩ nyũmba ĩmwe ciona cirĩũkanĩrĩra arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete ikũrĩa ciana cia nduma ona ciana cia mberi ona kũngĩgeria atĩa ciana ici itingĩhotana kũrĩa ciana cia nduma ona ciana cia mberi ona kũngĩgeria atĩa ciana ici itingĩhotana arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete wapisha Bwana vigelegele chezea Bwana chezea Bwana ruka chezea Bwana DJ Jim 254 akorwo ndũnyendete no tondũ ndũrĩ wa gwitũ ithuothe manyendete no nĩmenyaga rĩmwe akorwo ndũnyendete no tondũ ndũrĩ wa gwitũ arĩa moenie ndĩhũ na makamenya baba na makamenya nditũ acio nĩ manyendete arĩa moenie
ndeo na makamenya baba na makamenya ndizo asiane manya dede ikure doro Emaino maro Emamonda wana makirete kimataletie Kure doro Emaino maro Emamonda wana makirete kimataletie Emamonda deo Emakamenya baba Emakamenya ndizo asiane manya dede Emamonda deo Emakamenya baba Emakamenya ndizo asiane manya dede Wapi shambo na bide Ruka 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 Roshona bona Yore monini oreta Ikore kumagara kana wetida Aya tucheze Ndaware wetida Nianake umo Nilazimo siake sio behane sibete Ona wavya kidoka na nyarare dogo Ona wavya kudoka na kemene dogo Awira bimosi ya kusimara Morata Tukane vikiva Nye naona Wadia Onire Niganda Gitindega Ideke Dake ideda Mondo Ideke Mbuga Era Siakidamo kwa kioramo Siakiumagara Erete dara Batara Ideke Ona wavya kidoka na nyarare dogo Ona wavya kudoka na kemene dogo Awira bimosi ya kusimara Morata Tukane vikiva Nye naona Wadia Wapisha buena vigeregere kwaye Aya ruka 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 Wow Yes Yes Eme otoa kukisia hivyo na kwelivo Aketia kwenda vido ya kiahoka Siadira ya korona otamuruni Ukane kwa ona pekumenya pena ipe Ona wavya kidoka na nyarare dogo Ona wavya kudoka na kimene dogo Awira bimosi ya kusumara morata Tukane pigiba nye naona wadia Adwira vyoge peta moroli okorora Eukuwa donalera kera ipe na koro Omara mari mwike na take kimoike Yuriga neiro kwa tokwa wetayo na ido Ona wavya kidoka na nyarare dogo Ona wavya kudoka na kimene dogo Awira bimosi ya kusumara morata Tukane pigiba nye naona wadia Yahia sasa Twende Aya ruka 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 Yehile maikwa na ikaina mohengoke Yedekuru ya kwanda ya tiro hetoke Yetumadeke gote liyo yetikurona Yona waku hedera kiyepe mwiso Okire hedera detere irokire Okire liarire na kire iroki Kire ya kwera netuleke itwane Uri akika hedera neguokire Amoto nikemere lireku Uri mwine kwa kyo ibetio menyokuo Kire ya moto akinete kuigwatero kuwe Eo ekagera moyo wake moyo Okire hedera detere irokire Okitare liarire na kire iroki Kire ya kwera netuleke itwane Uri akika hedera neguokire Wapi makopi ya ye Aya ruka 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 Aya Roshagai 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 Aya Ndelelio nyarata na doitoro na no maragia siakwa Ona niedonete tadati wonyiki Egite deo aletero Aya twende Edira deteri rodire Okitare niadere anakire iroki Edira kwera netuleke ipote Olekika hede aneguokire Aya ruka Nige kondo leikeka Oahu daigeto no daikaraga Uge wakwa wode watwike tulimo Deo aletero gyoka Edira deteri rodire Okitare niadere anakire iroki Ebo yuka kwa mana
Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Yes. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyago rĩa gwĩka tũhũne ithuĩ twĩ ng'ondu amenyago rĩa gwĩka tũhũne ithuĩ twĩ ng'ondu amenyago rĩa gwĩka tũhũne. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Niĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Oh yes. Ithuĩ twĩ na mwene tondũ Jesũ niwe mũrĩithi witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Njĩtagwo Martha. Yes. Wa Mau. Nĩ ndaigua mwagweta Mau ndĩ na haha. Yes. Ndarigwo kaĩ andũ a gwitũ na ikuru makĩrĩ gũkũ. Oh yes. Na rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Oh yes. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Guothe online njĩtagwo Martha wa Yes. Mau. Amen. Thank you for the opportunity. Amen. Tupigie Martha makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri, makofi mazuri. Tuseme abarikiwe. Abarikiwe tena. Anaweza hawezi. Arudi raundi 2. Ngoja dakika moja tu atarudi tena na najua ya kwamba tutabarikiwa. Tunaendelea vizuri na tuna wasanii kibao. Salimia mwenzako high five, umwambie wasanii wamejaa, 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 na tunaendelea vizuri na najua ya kwamba tutabarikiwa na tutaonekaniwa na Bwana na Mungu atatuonekania. Tunaingia katika sehemu hiyo nyingine na sote tutasimama tena tusifu Bwana kwa sababu ya msanii ambaye anaingia. Wapi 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 nuru wapi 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 wanarika wapi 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 hadi afike hapa. Haya watu zili wapi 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 haya watu zili wapi wapi wapi. Haya ndio huyo sasa. Wanarika kaa tayari sasa. Kaa tayari sasa. Wapi shangwe na vigeregere? Wapi wanarika wanarika kuja. Kuja wote mbele wanarika. Wanarika wote. Haya twende twende.
DJ Jim 254.
DJ Jim 254. Wanalika metosheka. Aende asiende. Aende asiende. Moja DJ. Moja DJ. Atia ruma wa kenyorora yoni muwe penina kwa rasiana age gota kina nyagairo mo okemwathi makina rohotani nejoe na inetietora nejoe gaina oragera wero yo athe na dore te gutwekania okeoda rinejina rohotani Mmetosheka. Aende. Anarudi. Tumpigie makofi mazuri. Makofi mazuri. Wazazi tuwapigie wanalika makofi mazuri. Tutayarisha hapa haraka sana. Tutandaze hapo haraka sana. Na najua ya kwamba mambo ni mazuri, mambo yanaendelea vizuri. Bado wasanii wamejaa ni kibao, na najua ya kwamba pia tutakuwa na nafasi nyingine ya mtumishi wa Bwana, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Wanalika msiende, wanalika simama tu hapo. Wanalika simameni hapo. Wanalika simameni tu hapo. Are you ready wanalika? Watu wote, are you ready? Wanalika moja. Are you ready? 1, 2, 3. Wapi? Yeah! Aida! Ako wapi? Yeah! Wapi Aya wanalika. Twende. Wapi shangwe na vigeregere ya Yesu? Apotige. Ngoja kidogo. Yes. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All that time. Tika yugo kwa mutina na thina nani. Iko guo geithio cio ki high five. Bwana asifiwe. Itana inari. Uga he kaundu ndeciria. Na ndeciria tigo iria ciario haha nĩ ndungata ya Ngai hĩndĩ ya ngũikarĩte harĩa. Mwathani hĩndĩ nyũmba ĩno yarĩ yake ya mabati ma gũkoma atĩa na gũtiarĩ kanitha ũngĩ wa Church of the Lord. Bwana asifiwe. Oh yes. No na niĩ nĩ njũkire gũcokia ngatho. Oh yes. Hallelujah. Nĩ tondũ wa kũrĩa tumĩte na kũrĩa Ngai ahĩtũkĩirie ndungata yake. Mwathani arogocwo. Rorera ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. We tokorwo nĩ ũmũĩ ena ngari nene. Niĩ ndĩmũĩ ena ngari ya Nissan Sunny. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Nona tumanĩtie kũraya. Yes. Hallelujah. Amen. Ĩro ũcio ũngĩ amũĩ ena Nissan Sunny. Ta mũrie we ũmũĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ wa kĩgongona kĩarĩ haha ũguo. Kĩarĩ haha. Yes. Handũ twaingĩraga ũguo tũgoka tũgaikara kawabici karĩ haha. Oh yes. Rĩu twahaicaga hau tũgoka kuina. Tugoka kuina kĩgongona igũrũ. Mwathani arogocwo. Oh yes. Nona nĩ njũĩ ũhoro ũcio. Oh yes. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ kũmenya ciugo iria ciario mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũrũme ũmwe. Yes. Wa arĩa marĩ 10. Ndacoka gũkũ. Oh yes. Gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Hallelujah. Amen. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega nĩ ũhoro ũcio. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. Yes. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. Tũgũthiĩ kũnene. Ndũmwĩre wega nĩ ũgũthiĩ kũnene. Oh yes.
mwire wina ndungata ya Ngai nyoguthie kunene. Mwire we kanitha-ini wa Church of the Lord nyoguthie kunene. Mwathani arogocwo. Agikorwo Ngai ucio niwe wambararirie ndungata yake ri, akimuruta Nissan-ini, akimutwara gwa V8 ri, ni atia Ngai atangika nawe. Mwathani arogocwo. Koguo ni ndiretikia ngiuma guku maguta macio ma muthenya wa umuthi. Ngicoka guku ngacoka na ngari. Mwathani arogocwo. Na to ngari oro uguo ni V8 ona nie. Hallelujah. Tondu kiria utangitia gitingikurathima. Niguo Mwathani arogocwo. Ungiaga gutia maguta ma Ngai, wage gutia ndungata ya Ngai, onawe ndungirathimwo. No ungimitia, no miende, na witikire kuhoya Ngai wake, onawe no urirathimwo. Hurira Jesu rohiri we. Kirabe gotuthi. Aya. Twende. Wanarika. Amakaroli. Kuja. Wapi makofi mazuri. DJ Jim 254. Ugia Mungu makofi mazuri. Yesu akalile kutumia mozamani ya elimaide. Yesu akemwera kutumia bokema hivi basi ade ndio kuna maema sio demo na ajua Yesu maero no kinyako
Todoga inya muigwete Twende nagerekia mutungatiri no nyende gucokeria cia rendi wa guku etagwa mama Karori mama Karori no twakoraga guku guku mama Karori cia rendi witu
twendete muno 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 eguku kanya thire gutuhangira no gutuhangira ratu leo ithuĩ tutire twahuta ona tutire twathie maguru tondu mama Carolina ake guku maundu macio mothe amaigaga uria kwagiriire koguo Ngai wa matu-ini amurathime na Ngai wa matu-ini amuturie na guku ni gwitu guku tutigeka atia tutikauma ira ucio guku ni gwitu guku tutikauma na Ngai arathime ndungata yake ndungata Ngai Ngai akurathime muno ona ni maina kwenjwo gwitikirika thiini wa kigongona giki Ngai agwike wega. Thank you. Asanti sana, asanti sana. Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Haleluya. Siwe. Hawanalika oye. Nataka kwa nafasi moja ya pili na ya special tukaribishe Joy Janet kwa sababu kwa hivyo tunakaribisha Joy Janet kwa makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri anapokuja. Makofi mazuri. Wapi shangwe na vigeregere. Special request ya wanarika. Haya, moja mbili tatu. Wanalika metosheka. Tumpatie dakika moja. Tumpatie kwanza dakika moja anene maneno mawili alafu atamalizia. Sawa sawa. Tusonge pale kidogo tu tumpatie nafasi. Wapi shangwe na vigeregere? Yes, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Oh yes. Kwa majina naitwa Joy Janet. Yes. Nimeokoka na ninawapenda sana. Oh yes. Nindari guku miaka mingi muno mithiru. Yes. Ngiambiriria kuinoro uguo. Yes. Ndikana mwe no madirikane. Yes. Tokete na mami witu wetagwo Shiro wa GP. Na ni ajerire ndimugeithie muno. Oh yes, wapi makofi mazuri. Nimwageithika. Na kenia mwendete muno. Oh yes. Na mami ni afundithirie mundu acoka kuria anatungatwo kana anagira irathimo ciake. Yes. Ni acokaga gucokia ngatho. Amen. Na nikio njokire umuthi. Oh yes. Na kindu kinini tu. Yes. Nigetha njokie ngatho. Yes. Na njuge kigongona giki. Oh yes. Kiana ndathima. Amen. Jue guthiaga atia kana no wona gu. Oh. Yes. Tumpigie makofi mazuri, anaenda kushukuru. Haya. Ngai akurathime. Oh yes. Na ndukanage. Oh yes. Agoturie miaka mingi. Yes. Uthie nginya maburi ma nanje. Oh yes. Ngai acemenie nawe. Yes. Ya family cianyu. Amen. Athimu ni Ngai. Oh yes. Thank you. Amen. Amen. Tupigie makofi mazuri. Mmetosheka sasa. Wanalika mmetosheka. Kadogo tu. Kadogo. Waguzie kadogo tu. Ati yote. Kwa sababu tunataka kuwa na wakati mzuri na nabii. Wacha tumtoe kwa stage na wimbo mmoja peke yake na tutabarikiwa. Karibuni. Negoyadi, negoya makena.
Sasa wanalika, msiende mbali, mambo bado, vitu vikali kali bado havijakuja. Mgoje, vitu vikali. Tupigie Mungu makofi mazuri. Tupigie Mungu makofi mazuri. Hakika leo ni siku nzuri ya Thanksgiving, na najua ya kwamba Mungu ametuandalia mambo mazuri. Wasanii wanapoendelea kuja kutukuza Mungu mahali hapa, ninajua ya kwamba sisi nasi tunajitayarisha ili tunapoingia katika kipindi hicho kingine cha kukaribisha mtumishi wa Bwana ili apate kutuongoza katika sehemu ya baraka za siku ya leo. Wanalika, are you ready? Kanisa lote, are you ready? Mko tayari? One and only wetu wa kuzaa mahali hapa. Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? DJ, are you ready? DJ, uko tayari? Haya, wapi shangwe na vigeregere? Haya, tusimame. Wanalika, mkuje wote. Torogame. Ahora karohe. Huyu ni wetu. Yeni. Murangeri. Wakoro yakwa. Yeni. Niwogira yakoboro wakobutiroke. Umurekeri. Jereneshi yakwa. Uweinya wagogenabe. Tiganiwe kanyurale wakwana wakwa. Erare wakori gekera wero ine. Wadani Modoeri. Muweinya wagogenabe. Uhonokagia muoyo wakwa ndigakue. Na ukanyonia wenda ninatha. Uhonagia ona maundu mega. Ora muthenya. Tiganiwe kanyurale wakwana wakwa. Erare wakori gekera wero ine. Modoeri. Muweinya wagogenabe. Okanarika kera wero ine. Okanarwa na inya. Ayagetohonokia. Yakorea na kunywa ni wewe yaga. Na ukandora oro muthenya. Na niguo ngaikaraga ndĩrĩ mwĩthĩ. Na ndĩna hinya ũtande. Tiganiwe kanyũrarĩ wa mwana wakwa. Ĩrarĩ wakwa igĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩ. Mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Itugangire moya ndĩ mbere yaku. Tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa. Ũnjohagĩra meyo makwa mothe. Ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiganiwe kanyũrarĩ wa mwana wakwa. Ĩrarĩ wakwa igĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩ. Mũhe hinya wa gũthiĩ. Wapi shangwe? Wapi? Jehova Ngai wa Ibrahimu, na nowe tawa wa nyũmba ya Jakubu. Roka harĩwe kĩgongona-inĩ, maithori makwa Thank you. Ndakena muno nie guku ndi mucii. Na githe ndikire kana ka mucii. Na nĩ nyonete hinya wa mũnabii wa Ngai. Harĩa ndindĩkĩtwo nĩ ndĩraigua ndĩ sawa. Ngai witũ arorathima kĩgongona. Ngai witũ arorathima ndungata yake. Arotũra nĩgetha na ithuĩ tũtũre tũnyuaga maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndakena muno dadi. Mungu akubariki. Ciana ikuhoyagire nigetha ũtũre. Tondũ ngĩera baba witũ tũtue tũngĩthiĩ kũ. Me, I love you so much na nĩ nyendete maguta maku na ngakwĩnyihĩria. Ndĩ mũciĩ na nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathime muno. Thank you. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Tuseme abarikiwe. Abarikiwe tena.
tunaendelea vizuri na mambo yote yako sawa na kila kitu kinaendelea kulingana na utaratibu ambao Mungu alitupangia, na lile ombi ambalo nabii alituombea ni hilo linatimilika hata dakika hii. Kwa hivyo pigia Mungu makofi mazuri kwa sababu ya hicho kipindi kizuri, kipindi cha baraka na kipindi cha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa sasa nataka kukaribisha one of the leaders, Chiaredi Mama Sami, aje aombe kile ambacho kimeandaliwa kwa minajili ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana na Mungu atatuonekania na hata atatutendea mazuri. Kwa hivyo anapojitayarisha amba anapoingia, tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri kwa sababu ni hali ambayo ni nzuri na ni hali ambayo ni ya baraka, naye Mungu wa uzima ambaye ametujalia siku hii nzuri, siku ya baraka, siku ambayo ni ya kutoa shukrani zetu kama yule mmoja baada ya wale 10 kuponywa. Tupigie Chiaredi Mama Sami makofi mazuri. Ndio huyo anaingia, kuja utuongoze katika kuombea chakula cha siku ya leo, na najua ya kwamba Mungu wa uzima atatubariki na hata atatuonekania na atatutendea mambo ambayo ni makuu na mambo ambayo ni mazuri. Ni viongozi katika nyumba ya Bwana na kila mmoja na nyadhifa ambayo amepatiwa na kushikilia, na wema wa Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Karibu sana. Agocwo Ngai, tucokie ngatho nĩ tondũ wa irio. Mwathani Ngai, nĩ twagucokeria ngatho muthenya wa ũmũthĩ Ngai. Baba, tũgucokeria ngatho nĩ tondũ wa Thanksgiving ĩno Mwathani Ngai, ithe witũ ya 2026 Mwathani. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai. Twarĩ o haha mwaka ũcio ũngĩ mũthamaki, na nĩ ũtũigĩte muoyo Jehova Ngai, nginya watuhe muthenya ũngĩ Ngai wa matu-inĩ wa gũka gũcokeria ngatho Jehova Ngai. Twiga nĩ thengio kĩgongona gĩtheru Ngai, amũkĩra ngumo ngatho na ũgoci Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũnabii waku Ngai, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũrĩa atutongoretie Ngai mwaka ũcio mũgima mũthamaki. Ngai wa matu-inĩ tuoka Ngai twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai witũ ona mwaka ũngĩ Ngai wa matu-inĩ wa 2027 no ũgatũhe Thanksgiving ĩngĩ ta ĩno Mwathani. Tũcoke haha tũkwambararia na tuge nĩ thengio Ngai. Thengio Ngai nĩ ũtũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩrĩa Ngai na tũngĩnyua mũthamaki, twacitherithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Mwathani. Tũkiririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa Ngai, ona Baba ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha Ngai na kũmahingũrĩra njĩra Ngai. Nawe koguo Ngai wa kĩgongona ngumo ngatho ũgocio na gĩtĩo igũcokerere Ngai. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũgeni wothe ũkinyithĩtie magũrũ make haha Ngai. Baba mũrathime akĩrĩanĩra na ithuĩ Ngai. Baba Ngai one kĩama gĩaku Jehova Ngai, na tũrĩa gũkeneire na kũgocaga mũthamaki. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Tupigie Chiaredi makofi mazuri. Sasa ongeza makofi. Umesikia ameombea nini? Ongeza makofi. Ongeza makofi. Tuseme abarikiwe. Abarikiwe sana. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Kabla mankuli yaandaliwe, nataka kukaribisha our senior chairman apate kuzungumza mawili matatu na kutuelekeza zaidi. Tumpigie makofi mazuri anapokuja, na najua ya kwamba Mungu atatubariki na atatuonekania na atutendee mazuri. Karibu sana chairman. Asante sana mchungaji wetu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri na tumeuona mkono wa Mwenyezi Mungu. Sasa mipangilio ni kama ifuatayo. Tuna uhoro wa magetha charities. I know nimejipanga vizuri na mufatio ukoro mwimuhari-inĩ wa mbere tondu ndungata Ngai riria ekurugama na arugame na kanju umenye ni wira ucio riu twambĩrĩria wa Thanksgiving. Thĩinĩ wa muthenya wa ũmũthĩ kila mtu anaelewa vizuri sana na kila mtu anajijua
mahali Mungu amemtoa, amemfikisha na maombi yenye iko mbele. Kwa hivyo siku ya shukrani ni kama mipango ni kama ifuatayo. Branches. Tuna vituo mbalimbali mahali hapa. Tumepatana hapa vituo mbalimbali. Branches. Najua kila branch iko na mipangilio. Kila kituo ina mipangilio. Kama branch, zawadi yenye mko nayo, nyinyi ndio mtatangulia branch zawadi. Kutoka hapo branch iko na branches. Kuna groups ziko kwa branch. Wadada kwa wadogo, wanalika kwa watoto. Najua mmejipanga vizuri. Zawadi, Thanksgiving ya siku ya leo. Branch moja ikisimama, tunahakikisha imemaliza shughuli kabisa ya shukrani. Na unisikize vizuri. Wewe ukipitwa, haturudi nyuma. Hatuna wakati. Hatuna wakati. Dada wako hayuko karibu, lakini alikutuma kama kifamilia. Wewe dada, mbaba hayuko karibu na amekutuma kama familia. Ujue pia kuna wakati wa familia. Mmebarikiwa, mko hapa familia nzima. Baba, mama, watoto, wajukuu na wametumana. Mweki hoe number 2. Number 3, nyodo oria tafari eda hutogothi lemwe ginya Nakuru County. Nakuru branch tuko na nyone mukoro mukifuata Gilgil the same. Twina Kanyanyaine, Murang'a County tuwoko, tufuatane branches sito ciothe na branch ira gikoro datigirira na mwiguko ona nyone mukoro mwi mufango-ini ucio twinaguo wa Thanksgiving. Branch kianza ina make sure imemalizia shughuli yote. Na kwa sasa hivi niweze kumkaribisha mchungaji wetu ndio aweze kukaribisha nabii sababu ya shughuli ya magetha. Hello. Oh yes. Tupigie magetha makofi mazuri. Oh yes. Alamena magetha gwishame tayari. Yes. Karibishe mutugatiri. Yes. Neguo akaribishe ndungata Ngai. Yes. Neguo maundu maumathi na mbere ura kwagere. Karibu sana mchungaji wetu. Asante sana. Karibu. Our senior chairman, tupigie our senior chairman makofi mazuri.
Tusimame sote, tusimame sasa. Tumeketi sana, tusimame wote, tusimame kila mtu ambaye yuko hapa nje, wote tupate kusimama, kwa sababu wakati si mwingine, wakati ni wa kukaribisha nabii wa Bwana. Nataka utayarishe mikono yako vizuri. 1, 2, 3. Wapi shangwe na vigeregere? Vigeregere tunapokaribisha nabii wa Bwana. Ongeza makofi mazuri, vigeregere. Karibu sana mtumishi wa Bwana, makofi mazuri. Karibu sana nabii, karibu nabii. Thank you. Tikare. Chairman, thank you. Mifago mega. Asirika gosho gai. Kigosho ni yushia gai. Oh yes. Muthenya wa umuthi. Yes. Muthenya wa kirathimo. Yes. Wakwira Ngai ni thank you. Oh yes. Ti muthenya wa maundu maingi. Yes. Irio ni cia hoero. Yes. Mifago ni ya fago. Yes. Iro shungi atiriri. Yes. Ngai anduriye. Mwaka uyu ungi. Mweri to uyu wi. Ngauka haha. Oh yes. Na Mercedes. Na ndege. Oh yes. Na mahatha. Oh yes. Oh hallelujah. Amen. Agosho Jehova Ngai. Ndio kana we tiari? Wapi ule? Yes. Wapi ule? Wale hena irio mwana ule chairman tajimani. Athuri tarugamai. Tuthi hale mukole irio. Hale hena magetha me hale. Yes. Chairman wa charity wa guku twali guka ni mwana ucio kana mwana uyu. Chairman aboruga mi mwana ule ona tumezete muno. Oh yes. Leo tukwe mwana uyu kana mwana uyu. Mwana uyu. Taigua mwana mwana uyu. Oh mwana uyu. Hallelujah. Kiama tukiariria ale matukutare matharau athuri. Utiariria andu ale macokie sikahore. Watu chakula zimeiva. Oh yes. Woku nende na mahoya. Na Ngai aturathima. Oh yes. Mushirika wothe before tuwe indo ici. Oh yes. Twanengera Ngai indo ici. Ni kumaanisha teri wa Kenya ni murathimi. Oh yes. Direda mwaka ungi Ngai atuteithia. Yes. Ane gututeithia. Mugunda waku ti wanyu. Mugunda waku. Oh yes. Owaku wa magetha. Oh yes. Owaku wa gunia cia marigu. Yes. Gunia cia ngano. Gunia cia bebe. Ure nyumba ya Jehova Ngai. Oh yes. No wetiari. Thank you Ngai. Oh yes. Gunia ni njira nyingi. Ni kuri gunia nginya cia ngari. Gunia cia ndege. Yes. Gunia cia migunda. Ucokie ngatho to nginya tuke. Yes. Na rĩngĩ bahasha. Yes. Ona taito D. Ngai akũrathimĩra na rĩngĩ mĩgũnda ta 10. Yes. Ũkĩre taito D ĩmwe. Nĩguo twakĩre Ngai gĩikaro. Oh yes. Koreira. Yes. Ndanareherwo andũ matarĩ magĩa ciana. Ngathaitha Ngai. Oh yes. Andũ acio makohoka. Angĩ manohwo nginya nguo cia thĩinĩ. Yes. Ngathiĩ he Ngai. Ngamwĩra ruta wĩira. Oh yes. Ngenagĩra Ngai kĩndũ kĩmwe. Yes. Ũguo ciamania mwĩrai. Nona Musa. Yes. Agĩtũmwo kwĩ Firaũni. Ngai nĩonaga Musa. Yes. Ndahota kũrĩkia kwaria. No hinya ũrĩa wa thĩinĩ wa Musa. Yes. Nake Firaũni gĩtĩ gĩake. Yes. Kiugo kiugaga nginya ngita. Oh yes. Nginya andũ kũmũrigicĩria marĩ aingĩ. Yes. No Musa athiage wika. Yes. Nake akĩmwĩra atĩrĩ gĩa hinya. Oh yes. Oro nĩ hinya. Yes. Ruta iratũ handũ
handu haha ni hatheru nguharirerie niguo hotane ugithie muci uria mamenye ni kuri Ngai ira ucio ndigũcoka haha magũrũ matheri ndigacoka haha itarĩ cabi ciakwa ndigacoka haha itarĩ na bamĩrĩ yakwa ndigacoka haha ndina x-ray ndina ndawa cia mũhuko Ngai wereheria ndawa iria andũ manyuaga Ngai weheria ndawa iria andũ matuĩkaga kũmeria Ngai wonekane madhabahu inajijua ate kwanyu mũragana kafroti kamwe andũ atano umaho matigere ate iretu anyu macokete riko comoka Jehova Ibrahim umagara tigana mũrũ wa nyũkwa harĩ ũgathi kwĩnyitĩrĩra hau niho ngakũrathimĩra haleluya nyita hau ũrĩ ĩrange ndakinya nyumĩte kwĩ andũ aitũ makĩnyingata nĩ ndarũgama ũkarĩ Ngai ũnjake rĩngĩ Ngai arogwaka no ngĩona mũndũ wothe wĩingatagwo nĩ andũ ao akaingatwo wĩra-inĩ akaingatwo nginya nĩ mũratawe nginya mũthuri akamũingata mũndũ ũcio ena njata mũndũ ũcio ena njata ĩra ũcio ũngĩnyingatai no njata yakwa ndũngĩhota gũikara nayo kĩmanie kengwĩ ũngĩingatwo ũguo na wĩna njata ndũngĩmĩtiga ũthiaga nayo ĩra ũcio ũngĩ njata yakwa ndingĩtiga ona mwanyingata ngathiĩ nayo no wĩtiarĩ rĩu njata yaku ona makũmena na maĩ ma mboco na maria ũru waku kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mwanake ũmwe ndoĩ kana ithe na nyina nĩ mahikanĩtie haleluya Jafitha rĩrĩa aingatirwo haleluya na agĩikio nja agĩtũnĩ mwana wake wa mũmaraya na agĩteo gĩthaka-inĩ no mũthenya wa mĩthenya mbara nĩ anenehire makiuga atĩrĩrĩ kaba tũngĩgĩra ũrĩa tũingatire oh haleluya ndĩrarĩria matabitha haha we ndũkamake kana wĩ wa cingo kana wĩ andabo arĩa makũingatire no magakũgĩra no magakũgĩra mwanake ũcio thomaga horo wake Kĩmani ngaigua tha nĩ tondũ akĩgĩo ndamenyaga ithe ena mũciĩ no wathiĩ kũrĩa makĩbanga ũũ nĩ ũratũma tũtikarĩ nĩ tũmũingate nake akĩũria ngĩũka kwanyu niĩ ndireire mami arĩ mũmaraya nĩ baba wanyu okire gwitũ nake baba wanyu nĩ angĩra nĩ andehe kũrĩ inyuĩ nĩ mwanyingata atirĩ na thĩna no kũrĩa athire ona arĩa mathĩna agĩtuĩka mũnene mbara ĩkĩneneha mwana ũrĩa makiuga rĩrĩ rĩrĩa Jefitha arĩ gũkũ ĩno mbara tũtiarũagwo kaba tũngĩmũgĩra nĩ ũragĩrwo before December nĩ ũragĩrwo ĩra ũcio nĩ ndĩragĩrwo thirĩ waku tiga ũtirũkĩndirĩria thirĩ waku nĩ ndĩrarehe deni yako nitakulipa tiga kũnjambia makĩnyitana makĩgĩra hau magĩthiĩ makĩmũthaitha na matiathiĩte na o ũguo mathire na mĩthia ya ciara gũthaitha korwo wetĩkĩra nĩ twakũingatire coka tu rĩrĩa twarĩ nawe tũtiahũragwo rĩrĩa twarĩ nawe tũtiararagĩra ĩtĩkĩra tũthiĩ
before December. Ni mukunyitwo guoko. Oh yes. Before December. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Kamugunda kau kababa wanyu munini. Nimekumenya. Oh yes. No kire kalio baki. Amen. Oh yes. Ndigocogera kihunjio ii. No mwana kio ciuta gutabi. Yes. Jefithe kirwo giko. Kumenwo ni andu. Yes. No mwana kio cio Jefithai. Yes. Kiugo kiuga ndari na uru. Ni ithe wa munyitire. Yes. Ukaga kuona nie. Makiona o mwanake. Yes. To ni aregwo. Yes. Ekuhe indo citu. Agae migunda. Yes. Agae indo ciothe. Agoco Jehova Ngai. Oh yes. Kera tuwika twikate. Nake Ngai ayuka na undu fulani. Oh yes. Nona kari ubagi eno. Andu mane ona mathina makorira. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Andu mane ukana ndwari. Maturia maru. Oh yes. Ngai akamahonia. Amen. Muthi muone Ngai. Hallelujah. Amen. Haria ikagio. Yes. Tiwe guaga. Amen. Andu mararia horo waku. Yes. Uria wikaga. Tie kurora thutha. Oh yes. Thie na mundu mumene. Yes. Mani ari Ngai. Niguo. Ukiuma ikaro giki. Ujue hivyo. Oh yes. Mundu thiini waku ni uri kindu. Oh yes. Wewe urire makofi. Oh yes. Mwanake waku, yes. Mwendetu waku, family ciaku, oh yes. Mundu wanateithia, etagwo Kaheri. Yes. Akero ndugateithie ng'ania. Mone wikirite guo ki. Ketwamukire magetha ma mwaka uyu. Yes. Na neme bũrũri wa nanja. Yes. Endwa itu. Oh yes. Matangĩhota gũka. Matangĩhota kwaria ũndũ wothe. Oh yes. Tuna till number. Yes. Ya gũcokia ngatho. Oh yes. Kũrĩ maroria. Yes. Kaĩ TV ĩno ĩ. Yes. Kaĩ live ĩno ĩ. Yes. Ĩtarĩ na till number. Ko tuona rĩngĩ ũmwe witũ. Yes. Angĩrũgama haha. Yes. Atwĩre till number kũrĩa mangĩikia mbeca ciao. No tũcokie ngatho. Till numbers ziko wapi? Secretary wako wako wapi? Chairladies yako hapa, chairman wako wapi? Watupatie zile tunaweza weka pale. Tuenjoy tiadwo the mamenete. Yes. Till numbers ziko pale, ziweko pale. Asante sababu ya wale wako online nchi za kigeni, tuko mahali hapa Ndore mugeni ruta thimu yaku andu muone ona tuko mahali hapa Thanksgiving, na pia wewe pesa yako iko kwa simu. Vile vile tushirikiane na wenzetu kutoka nchi za kigeni. Nambari ya kutuma pesa mahali hapa Church of the Lord Christian ni kupitia lipa na M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Wewe uko online, wewe uko nchi za kigeni, nisikize hapa. Lipa na M-Pesa. Till number, hiyo ni buy goods. Buy goods ni 526 46 27. Wewe uko na simu, toa simu yako nikuelekeze. Utafungua simu yako uende kwa M-Pesa. M-Pesa. Options zenye ziko hapo, uklik lipa na M-Pesa. Ukiklik itakupatia option zenye ziko hapo kwa simu yako. Wewe utaingia kwa till number.
uingie kwa till number. Pia wewe uko hapa, tupelekane step by step. Till number ndio utaweka 526 46 27. Ukiklik itakuitisha amount. M-Pesa siku hizi ile kiwango unaweza weka na iende through ni shilingi 250,000. 250. Hiyo unaweza weka iende at once. Ukiweka amount yenye uko nayo, yenye umepanga, ndio itakuitisha M-Pesa. M-Pesa si siri yako. Hedi ya M-Pesa ugashuthiriria kana he mundu hakuhi ara kurora. Wona hena nduma kurora ukehugura, ukainamira ugekira pin yaku. Wekira pin, direct to Church of the Lord. Wewe uko online, wewe uko nje ya nchi za kigeni, pia wewe tuko nawe mahali hapa. Tufuate hiyo lipa na M-Pesa, ndio kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kazi ya Mungu iweze kuendelea na utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Magedhani ndio na mwetiari. Dakika tu yote nabii aingie, ndio tuingie katika hiyo shughuli. Tuingie katika hiyo shughuli. We uli haha, we uli thini wa kanitha, na hena transaction igi ugwikaga, koguo ndũnanumirĩra ngĩgweta thini wa thigo kwĩna sticker ya lipa na M-Pesa. Uangalie tu kwa simu yako uweze kufuata tendea mambo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo tunapokaribisha mtumishi wa Bwana, ni vizuri tujue ya kwamba tungali tunaendelea na ibada, na ibada hii ni nzuri, ni ibada ya kuambia Mungu asante kwa sababu ya mema mengi ambayo ametutendea. Tumepewa neno fupi hapa kupitia mtumishi wa Bwana kuhusu Jefitha, vile ambavyo alionekana si wa maana, lakini wakati wa Mungu ulipofika ilisababisha kuwe vita ili wapate kumwendea. Kwa hivyo hata sisi tayari tumetabiriwa ya kutafutwe kwa sababu ya wema na fadhili za Bwana. Tupigie Mungu makofi mazuri, tupigie Mungu makofi mazuri. Wote tunagojea sasa nabii wa Bwana akiingia kwenye madhabahu tayari kutuongoza katika hiyo hafla ya kupokea mazao ya siku ya leo. Nami nina imani ya kwamba na ninajua ya kwamba Mungu ametuandalia mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo ni ya kipekee na mambo ambayo ni ya baraka. Tumekuwa na wakati
wakati mzuri sana, na tayari tumetabiriwa ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu tukija mahali hapa hatutakuwa jinsi ambavyo tulivyo sasa. Tutakuwa tumebarikiwa zaidi, tutakuwa tumeinuliwa sana, tutakuwa Mungu ametubadilishia hali, kwa sababu Mungu wa nabii huwa anatimiza yote ambayo mtumishi wake huwa kuna mambo makubwa na mazuri na ya baraka sana ambayo Mungu amepanga kuyatenda kupitia Thanksgiving ya siku ya leo. Kwa hivyo tumeambiwa wewe goja, tumeambiwa wewe vumilia, wewe gojea ukijua ya kwamba ati wakati wa Mungu nao ukifika, wema wa Bwana unaanza kutamaraki. Wakati wa Mungu nao ukifika, mambo yanaanza kubadilika. Hao ambao waliosema ya kwamba hutafaulu, hao ambao waliona ya kwamba ni kama mwisho wako umefika, nabii tayari ametamka neno ya kwamba wewe watakuja kukutafuta. Pigia Mungu makofi mazuri, pigia Mungu makofi mazuri. Kwa hivyo tunagoja mtumishi wa Bwana, na nina imani ya kwamba nabii wa Bwana akiingia mahali hapa hatutakuwa na lingine isipokuwa akumkaribisha ili atuongoze katika hiyo hali ya kupokea mavuno, ama kulingana na vile Roho wa Bwana atakuwa ameagiza. Na najua ya kwamba Mungu wa uzima, kwa sababu ya upendo wake, Mungu wa uzima kwa sababu ya kutupenda na kutujali na kutujalia neema ya kuwa katika nyumba yake siku ya leo, nina imani ya kwamba kufikia hapo unahisi ndani ya moyo wako umebarikiwa, na bado hatujamalizia. Kwa hivyo ni vizuri uzidi kugoja, na ugoje ukiwa na imani, ugoje ukitarajia na ukijua ya kwamba ati mambo yote yatakuwa mema na yatazidi kuwa mazuri kwa sababu ya wema na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha moyo wako uzidi kuwa na imani, wacha hali zetu za siku ya leo Mungu akapate kutuneemesha na neema ambayo ni nzuri. Tuliambiwa ya kwamba kati ya wale 10 wewe ndiye yule mmoja ambaye alifika hata point akasema ya kwamba nimerudi kwenda kushukuru. Kwa hivyo ni vizuri wakati unajitayarisha kutoa shukrani zako, wakati unajitayarisha kutoa yale ambayo Mungu amekujalia. Tumeelezewa maana ya kuja kushukuru, tumeelezewa maana ya kutoa shukrani zetu, na tayari kwa sababu tumetabiriwa, tumetayarishiwa tayari mwaka mwingine mzima ya kwamba tutakuwa mahali hapa na tutakuja na tutatoa ibada zetu ambazo zitakuwa ni za kushukuru, naye Mungu atakuwa ni wa kuonekana katika ukuu wa jina lake. Kwa hivyo wacha wema wa Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, ati huyu Mungu ambaye ametujalia siku hii nzuri, huyu Mungu ambaye amefanya siku hii ya baraka tukapate kuwa kwenye madhabahu yake Mwenyezi Mungu, ati hautatoka jinsi ambavyo uliingia, bali utatoka Mungu akiwa amekuonekania, bali utatoka Mungu akiwa ametenda mambo ambayo ni makubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo wewe usijali na usiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu neema ya Bwana wacha ikapate kututosha. Wema wa Bwana wacha ukatuongoze, na utukufu wa Mungu ukapate kuwa pamoja nasi, na najua ya kwamba tukifikia kumaliza utaenda ukiwa na baraka ya kuzongeshwa na Mungu mwaka mwingine mzima. Ati wimbo ulisema ya kwamba nitarudi mahali hapa na sitasahau kuja kutoa shukrani zangu, kwa sababu Mungu amenitoa katika kiwango fulani na ameniweka katika kiwango cha baraka. Vile ambavyo tulikuwa last time sio vile tulivyo mwaka huu, kumaanisha ya kwamba kuna utukufu ambao Mungu ametutoa, kuna kiwango ambacho Mungu ametutoa, kuna mahali ambapo ametufikisha. Na kwa sababu tumerudi Shilo, tumetabiriwa tukaambiwa ya kwamba atukija mwaka ujao, masaa kama haya, siku kama ya leo, mwezi kama huu wa leo, ninajua ya kwamba utakuja ukiwa tayari kushukuru. Tusimame sote tukaribishe nabii wa Bwana kwa makofi na vigeregere na vifijo. 1, 2, 3, wapi shangwe na vigeregere. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amen. Oh yes. Kwa mukira indo citu cia kimu. Oh yes. Tukwambirira Kariobagi. Tutaanzia Kariobagi. Acio ndio matwitite. Hao ndio wametualika. No ene mucie. Ndio wenye boma. Kwa ni wega makinye. Ni vyema watangulie. Na tuko tuiwe kiugo kia Ngai. Na ili tusikie neno la Mungu. Dini mwadhimu katika Mithali.
mĩrongo ĩtatũ kwambĩrĩria kenda nakĩo kiugo gĩkuga ũũ tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga na mĩgerio Ngai akũnengera kĩrathimo kĩa 100 akũhe ciringi 10 taithia Ngai mũnengere masipini tũraga nĩ kwaga kwĩrutĩra he Ngai na social media nĩ athũkirie kĩgongona waigua mũhunjia arario angĩ makario guo wĩte kamũcemanio waku na Ngai social media ndĩkũruta irima ĩgũteithie ona no thibitarĩ no ndĩngĩhota gũgũteithia no nĩ kũrĩ Ngai kĩrĩko gĩaku na Ngai kĩahinga Ngai agakũrathima hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũre bũthi nacio itũmbĩ ciaku ciyũragĩrĩre ndibei ya mũhihano taigua nginya mĩgũnda yanyu kĩrĩa mũrĩhataga Ngai nake agoka akorwo nĩ thabibũ akorwo nĩ matunda akorwo nĩ mawĩra mũkahihaga ũgaikũhihaha Ngai amũrathime Ngai ndarathime mũthenya wa ũmũthĩ ngĩciamũkĩra magĩthiĩ harĩa megũthiĩ mĩgũnda ya mũthamaki manyita handũ hagatherema rathimo ni Jehova Ngai kesho kero sije sasa kwambĩrĩria Kariobangi na wathuri akigongona karibu sana na wadugu wa madhabahu karibuni sana hapa tũgũciga haha thĩ tutaziweka hapa chini kwa igongona jitu ni haha kwa sababu madhabahu yetu ni hapa kwa mũka harĩ kwa hivyo mtakuja pale mbele andũ ni hatheru pale ni patakatifu ti handũ o ũguo si pahali hivi hivi thank you asanti rwĩmbo rwitũ nĩ wa ndarama wimbo wetu wa tarasha andũ wa ndarama meko watu wa tarasha wako wapi Ngai atũrathime Mungu atubariki tukuje DJ tupatie wimbo Rororune Ratarane Diana ng'ondu na eupete ta ng'ondu na kwanierania Mwere kinya Kanainya Morio kinya Kanainya Wewera-inĩ
hamwathani ndore ndogacono mwere kinya gana inya mwario kinya gana inya wewera-inĩ hamwathani ndore ndo na wanyona ngĩtũgũga ndũkareke ndungumane ndirĩrĩra na mahoya ithuothe tũrĩa mwathani na wanyona ngĩtũgũga ndũkareke ndungumane ndirĩrĩra na mahoya ithuothe tũrĩa mwere kinya gana inya mwario kinya gana inya wĩra-inĩ wa mwathani ndũrĩ ndũgaconoka mwere kinya gana inya mwario kinya gana inya wĩra-inĩ wa mwathani ndũrĩ ndũgaconoka. Asanti sana, tuwapigie makofi mazuri, tuseme wabarikiwe, wabarikiwe tena. Kwaya hiyo nyingine ambayo inajitayarisha sasa, wakati ni wenu, tuwapigie makofi mazuri wanapo ingia kumtukuza Bwana, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Wapatiwe hiki kipasa, wanaingia na wimbo wao na tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni sana. Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia nimeahidi Yesu. Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiyo mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiyo mwenza wetu. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndiye mwenza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Siku iko karibu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yapo pande zote. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Nimeahidi Yesu kutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndiye mwenza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Praise God. Praise the name of the living God. We are Church of the Lord Christian International Choir, and we are proud of this day. And it is a great day that it is beyond description. And at this juncture, we want to praise our Lord with songs and be blessed. Nakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba, siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukadamane, nakaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukadamane, nakaa na kinywa changu mimi.